Nĩkuo Tũkĩhang'ania na igara cia macani gwetha ũboco, tũkaingĩra gathuthi, thĩrĩrĩka nginya ndũgamano, ambata irĩma cia ihithe, gũkũ maroiga na mũgambo ũmwe, Kameme Damu. We Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, wĩ Ngai mũnene wa ita, ndagũthathaiya. Wĩ Ngai ũtahotagwo, mũnene wa nene, wĩ Ngai wa ngai ciothe, ndagũthathaiya. Wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, wĩ Ngai wa mbũtũ cia ita, ndagũthathaiya. Wĩ Ngai ũtahotagwo, mũthamaki mũnene, wĩ Ngai wa ngai ciothe, ndagũthathaiya. Ndagũtũũgĩria Ngai, ndagũtũũgĩria, ndagũthathaiya Ngai. Wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya, ndakwĩnyihĩria. Ndagũtũũgĩria Ngai. Jesu, ndagũthathaiya Ngai. Wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya, ndakwĩnyihĩria. Wĩ Ngai wa ciĩranĩro, ciĩranĩro nĩ ũhingagia. Werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima, rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ. Ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima. Wĩ Ngai ũtaugũkagwo, ciĩranĩro nĩ ũhingagia. Werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima, rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ. Ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima. Ndagũtũũgĩria, ndagũthathaiya, ndakwĩnyihĩria. Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya, ndakwĩnyihĩria. Jesũ, ndagũtũũgĩria, ndagũthathaiya Ngai. Wĩ Ngai, wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya, ndakwĩnyihĩria. Nĩndagũtũũgĩria Ngai, nĩndagũthathaiya Ngai. Wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya, Ndakwĩnyihĩria. Oh yes, niĩ nĩ ndagũthathaiya na ndakwĩnyihĩria Wĩ Ngai. nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndagũthathaiya. Nĩ ndagũtũũgĩria Ngai niĩ. Ndagũtũũgĩria. Nĩ ndagũthathaiya. Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya, ndakũnyiihĩria, nĩ ndagũtũgĩria Ngai, nĩ ndagũthathaiya Ngai, wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya, ndakũnyiihĩria. Wĩ Ngai wa ciĩranĩro, ciĩranĩro nĩ ũhingagia. Werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima, rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ. Ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima. Wĩ Ngai ũtaugũkagwo, ciĩranĩro nĩ ũhingagia. Werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima, rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ. Ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima. Aya, tũthiĩ, tũthiĩ mzai. Nĩ ndagũtũgĩria Ngai. Buruta Grace, buruta. Nĩ ndagũthathaiya Ngai, wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya, ndakũnyiihĩria. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Eh, Hatakĩrĩ ũndũ, hatakĩrĩ ũndũ, hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ, igĩrĩra, hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. twende, twende, twende. Nĩ ndagũthathaiya Ngai, wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya, ndakũnyiihĩria. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ, hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ, hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ, hatakĩrĩ. Reke tũgũthe kau, reke tũgũthe kau ka mũico, kau kau gagĩũka, kau ga chorus. Igue. Gatonya ararakara iga tũtige kũina. Rĩu nake ndoĩ kũina. Tũthiĩ, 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 tũthiĩ. Igue. Nĩ ndagũtũgĩria Ngai. Hey! Nĩ ndagũthathaiya Ngai, wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya, ndakwĩnyiihĩria. Wapi makofi? Wapi ndolo, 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 ndolo? Atĩrĩrĩ, Eh. ithuĩ ona ithuĩ tũho rĩu. Yes. Tũho rĩu Na tũkĩmũthathaiya. twamwĩnyihĩria Eh. nĩ tondũ nĩwe Ngai Yes. na ũtũũra e Ngai wa ngai ciothe. Yes. Otherwise Otherwise nĩ itakĩra problem. Nĩ itakĩra problem. nĩ ndĩraigua gũtheka ũguo hatarĩ ũndũ. Ndũĩ kĩndũ ndĩronaga watheka, ũronaga ngi ũgatheka. Atĩ wona kĩndũ kĩhĩtũka ũguo Tondũ wĩ mũcogothi mũno. ũgeturũrĩra na Na nĩ mĩtheko. wona ũrĩa tũina Ĩ. mũgambo ũcio wathiĩ nginya Akĩrĩ matu-inĩ. kũmũthathaiya. Wewe Nĩ- ũhoro wa Ngai rĩ, nĩ harĩa tũkinyĩtie. nĩ Ngai harĩa tũrutĩte Ĩ. na harĩa tũkinyĩtie. Ĩ. Kwanyu nĩ kwega. Atĩrĩrĩ, Eh. uga ngaro gũtendera. Uga gũtendera. Nĩ Ngai waigua ngĩmũthathaiya etagwo Sir Gold. Ona mũthuri ũcio ũragũteire nĩ kĩrimũ. Nĩ niĩ ndĩrorire. Nĩ ũrorire? Ei. Oh, ngũĩ, ĩ. Rehe irio. Ĩ. Hagĩra maĩ. Ĩ. No rĩu niĩ menyerete gwakia microphone ngaikara ũguo rĩu ngĩthekaga. Ĩ. Hura iratũ. Ĩ. O gĩturũragĩra Hura kũrĩa iratũ. Ĩ. Matunda. Ĩ, he, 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 he. Rehe ashtray. Ĩ, Nĩ he. mũndũ nginya ũragucia thigara. Ũcio. Ani. Mwathani, eh. Eh. Kawahikĩtio nĩ ngoma. Aranyuĩra thigara nginya nginya ndekũnyua bangi anyuĩre nyũmba. Rehe ashtray. Ĩ. Rehe opener. Aca tigana nake ũcio. Eh. Nyũmba. Ah, na hĩndĩ ĩyo nginya nĩ wĩnyerekia. Eh, na nĩ awĩnyerekia. Ah, ndaiga kufa dereva, kufa makanga, Makanga. mimi narudi kazi. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kwanyu nĩ kwega. Thũgũnũ ipasi tuko chonjo sana. Tũmbangaize gũkũ. Tũgũkĩrĩ kwega reke tũhurũkie. Ũraigua makiuga atĩa na kũu? Marauga ithuĩ nĩ ithuĩ top. Marauga ithuĩ nĩ top. Eh, gũtirĩ radio ĩ thũgũnũ thaa ici ĩtahingũrirwo kameme kayũ ka Ũcio mũingĩ. nĩwe Ngai. Ĩĩ. Amen. Tũkwaga gũcokia ngatho nĩkĩ? Na nĩ marathiĩ ũguo makageria korombiana. Nĩ marageria gwĩka tũkũ. Gũtiuni ũguo. Ĩĩ. Ĩgakwama. Makĩgeria gũthiĩ handũ hangĩ makona nĩ yakwama. Magacoka. Magĩthiĩ kũtwarwo kũmagĩrwo kĩhiki nĩ kĩagamba. Magacokia. Magĩthiĩ gĩthee nĩ kĩaria. Magacokia. Ĩĩ, rĩu ĩ. Magoka gũkũ Media Max. Magoka Media Max makauga rĩrĩ. Makaingĩra K24. Makaingĩra kũrĩa 24. Makona Paul Mũgala movie. Ĩĩ. Makona handũ Na ha- nĩ kama cousin oi. Makauga atĩa? Makona handũ ha kwĩgia na gĩthũngũ gĩa kazini yaku na ti kĩega rĩ ti ta kĩa mũthũngũ rĩ. Ĩĩ, atĩ na wĩikamba mũingĩ. Ĩĩ rĩ. Ĩĩ. Ah, reke tũharũke kũrĩa kĩanda. Ehe. Ĩ, magĩthiĩ ũguo magathiĩ kũrĩa Magathiĩ- TV. TV ĩrĩa ĩtagwo Kameme TV. Kameme TV. Magakora Wangeci wa Kariũki na Kamũnyore nĩ araigua gũtahĩka. Ona matakinyĩte ũguo maikia ritho ũguo rĩ. Makaigua mbwe. Ai! Mũndũ ũcio no maiga ararĩa. Makauga gũkũ rĩ. Kũu ti kuo. Gũkũ tũtingĩra andũ. Ĩĩ. Gũkũ tũtingĩra andũ. Ĩĩ. Magakĩharũrũka. Makaharũrũka. Magacetithia. Ona mekũgerete ũguo mathiĩ ũguo ũguo macetithia. Makaigua sang kũrĩa Imo FM. Ĩĩ, Imo FM. Eh. Mũndũ ũgwĩtwo Sang. Ehe. San. Ĩĩ. Atindĩkĩte. Aigua cha mũgeni ici. Akauga wena nĩ hĩndĩ ũrohorirwo rĩ. Ĩndĩ waimira ICC. Wena nĩ hĩndĩ ũrohorirwo rĩ. Ah, tiga we. We tũtigithie. Makahũra nguraĩ. Magathiĩ harĩa Mayan. Ĩĩ. Makaigua soba. Ĩĩ. Magacoka makaririkana atĩrĩrĩ. Eh. Angĩkorwo nĩ ma andũ aya matirĩ mateithia kĩongo. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩongo ũtũire wenda gũciendagia kũrĩa mo. Kĩongo wa nyamũ ici. Ĩĩ. Ah, na nĩ Makauga mũndũ wa acio nyũmba ya mũmbi. Ĩĩ. Ehe. Magokaga gũkũ Meru FM. Ĩĩ. Ĩĩ. Makaigua He mũndũ ũtagwo Teka. Teka. Ĩĩ. Ĩĩ, thaa ici nĩ mwarimũ uma Ĩĩ. kuo. Nĩ mwarimũ uma kuo. Ĩĩ, mwarimũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwarimũ ũcio akĩaria rĩ. Ah, andũ marenda gũthoma, nĩ kũhinge. Ona ndararia wega. Ĩĩ. Ikai mwena ũyũ rĩ. Rĩihũire mĩraa. Ĩna curuba. Rĩu nĩ Meru FM. Ĩna guts. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũguo tũtikwenda Ah, mathĩna mau. makaingĩra gũkũ. Makaingĩra gũkũ. Magacemania na evangelist wa Ngũnjiri. Wa Ngũnjiri. Thĩinĩ wa kwĩgagũra kĩroho. Yes, yes, Ehe, yes. Akĩgagũra. Makauga haha tũtirauma. Haha tũtirauma. Haha tũtirauma. Makamagaica. Ĩĩ. Ĩĩ. Magaikaranga. Ehe. Magakoraga twanyua mbũguo Meru. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ngathĩti ciandĩkĩtwo nĩ ya- nĩ ya- Ĩĩ. nĩ ya- nĩ ya Mbũgua. Ĩĩ. Ah, Mr. Mbũgua baba Ĩĩ, wao. tondũ nĩo mandĩkĩtwo kũringana Nĩo na macabaga ũtukũ mũgima. ũrĩa macitwaraga rĩ macaba acio ũrĩa citwaraga rĩ akoragwo macabagĩra kũu mũciĩ. Gatonya kandĩka. Ĩĩ. Baba witũ mũthuri ũgwĩtwo Mbũgua. Ĩĩ. Agacaba. Ehe, ehe. Mami witũ nyina wa Mbũgua netagwo Mũthoni. Ĩĩ. Ĩĩ. Akarora rĩu nĩwe Anderson wao Akarikania. kũrora kana nĩ njega rĩu ciothe akĩrikanagia. Ikanengerwo mwanake. Ikanengerwo mwanake. Ĩĩ. Mwanake agaciringithia ta rwĩmbo rũgeni. Ehe. Ta, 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 ta. Ĩĩ. No still rĩ Ehe. kĩengei agoka. Na maguta. Ĩĩ. Ĩĩ. Agoka na maguta. Ĩĩ. Makombĩrĩrwo magu. Maguta. Makombĩrĩrwo maguta. Makombora nginya thaa inya. Ĩĩ. Ĩĩ. Magĩkinya thaa inya rĩ Ehe. mũthikĩrĩria arauga atĩrĩrĩ Eh. ĩ maguta maya nĩ makĩ thaa ici na nĩ tũhoeirwo ithe ndatũhoeire ndehere. Ĩĩ. Tũkaingĩra. Kĩengei agĩcomoka ũguo rĩ Ĩĩ. ithuĩ acio kũu Ah, ũcio nĩwe Ngai tũgũtũrĩra. tũgakĩra andu wega. Kameme kayũ ka mũingĩ. Yes. Na mũthikĩrĩria witũ nĩũĩ nĩ namba moja. Ĩĩ. Twaraũka wega. Ĩĩ. Na gũkũ kũraire mbura. Nĩ athanda nĩguo ndona nĩguo ndona. Niona nĩ ngĩkomete. Tũmaria haha na harĩa. Ngomete. Ona ndũkomete? Gũikara gũtinda ngĩthamia ndoo. Eh. Ũguo ibati. Ndũĩ rĩu nĩ kũrambĩte gũkorwo kũu kwarĩte Atĩrĩrĩ mũno. korathamire thibitarĩ ĩrĩa ĩrauraga Kĩambu. Aca, anga ĩ Siaya ĩyo. Ĩyo ĩkũ? Anga Siaya. Ĩ ya Siaya. Mabati Niĩ rĩ. ndĩraneana gũkũ kwanyu Gĩthogoro. Mabati ndũĩ gũtirĩ gakura. Ĩĩ. Waikaikara ũkaigua matata ta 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 kamũnyora Okay. karatatĩrwo ũkaiga gacuku Ĩĩ. ũkaiga kĩ. Ah, no rĩu tũtigũkĩũria tondũ nĩ ũraugire nĩ ya kũhanda. Ĩyo nĩ ya kũhanda. No kwanyu nĩ mũkĩraire wega. Gwitũ nakuo tũtikĩraire wega. Warahoka wega. Ĩĩ nĩ ndahoka wega no. Wahũra tũkuo bathi. Aha, thank you, thank you. Ĩĩ, ũkĩrĩ woni mũno. Ĩĩ, woni. Ndakũria nĩ tũgũ survive. Kori rĩrĩa retagwo Kalando. Ah, ĩĩ, woni mũno. Tondũ nĩkĩo ũngĩeka. Wanjie kũndehera mbũgĩ ciaku haha. Kori rĩrĩa retagwo Cũni. Eh, eh. Ah, anyway. Eh, Wokĩra. Ta reke niĩ ndĩhe hinya. Ta wĩhe hinya. No rĩu kĩndũ thaa ikũmi thaa kenda. Nawe worwo nĩ toro. Na arĩ toro ũcio. Toro wambũka. Eh. No nĩ ngũiguaga rĩrĩ. Eh. Na twĩna mbeca nĩguo? Ĩĩ, twĩna mbia. Ĩĩ. Ĩĩ. 200,000 ma ite. Ĩĩ. Icio nĩ njega. Icio nĩ njega. Reke cibangaize hau. Icio tũraneana. Waigua atĩa? Uh, Haya. uh, uh. Karĩ hiti. Ĩyo nĩ ndundu. Haiya. Ndundu. Na ndundu nĩ nĩ rĩkorogi. Ndundu nĩ rĩkorogi, ndundu ti njega. Ti njega. Ĩĩ. Rĩu kĩnyamũ kĩu ũrĩa gĩgĩcong'i. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ rĩ kĩnuks. Ndageria kũhũrĩra andũ thimũ, Eh. ndamera kwĩ nyamũ ĩ nja Eh. na nĩ kũrehe kĩũndũ. Ĩkũgambaga atĩa? Na tiwe kũgambaga. Ĩkũgambaga atĩa? Ĩ, waigua Niĩ njiguire na matũ maya. Nĩyo ĩnjũkĩririe. Ĩ. Na mayo nĩ ndundu. Ĩĩ, nĩ ndundu. Ah, nduge cindwe. Ĩyo nĩ ndundu. Na gũtinda ũgĩta andũ. Ndauga cindwe. Ah, kwanza rĩu rĩu kwanza ndundu na manyau. Na na ni ndeke ngwĩre tondũ mũtwe wakwa nĩ ũrĩ Pythagoras, Yeah. Pythagoras Ĩĩ. na perpendicular. Ĩĩ. Nĩhotaga kũmenya mũgambo ũcio ũrauma. Ũroima nakũ? Ngageria gũikia. Wabagia matũ. Ĩĩ, ndabagia Ũrona matũ. Ngai nĩ akũmbĩte wega. Ithe tiguo? Ĩĩ, ni matũ. Eh? Gwĩka atĩa? Ũrauga ngeria ũhoro wa matũ make? Kũigĩrĩrwo harĩa marĩ. Ũrauga ngeria ũhoro wa matũ make? Wĩroraga tũmatũ twerũ. Ĩ, tũgatwarana wega. Matũ nĩ merũ gũkĩra mwĩrĩ. Wabagia. Gũtũ kwagonya ũguo. Ĩĩ, Ĩĩ. ĩĩ. Gatirica-inĩ ndahũra paya rĩ, ndahinga paya ũguo rĩ. Ndũkawetage matũ mũno. Eh, andũ nĩ makũrora kabica Facebook. Rĩu wetage arĩ we. Aca. Pythagorean. Tigana na matũ. Pythagorean. Ĩĩ. Perpendicular. Ya kuonia. Parallel. Yes. Harĩa mũnyamũ ĩrĩ. Harĩa mũgambo ũrauma wa, Ehe. wa ndundu. Ĩĩ. Na nĩ magũikia ritho ũguo rĩ. Ndona harĩa kwĩna mairia. No ndona mũgambo ũrauma harĩa tondũ no ĩragamba hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ. Ndĩ gatirica-inĩ. Ehe. Ndanyita kahiga. Ehe. Haiya. Ehe. Ndanyita kahiga tondũ nani ndĩ mũndũ wĩ kũikia mahiga wega mũno. Ĩĩ. Churu o kũrĩa kĩmũtĩ igũrũ. Ehe. Nyamũ yagwa. Ehe. Ah. Yagamba. "Uu, uu, uu." Haiya. Haiya. Rĩu ndamenya haha Ehe. nĩ amaka harĩa ndĩ. Ĩĩ. Ndahinga gatirica. Ehe, Ĩĩ. ehe. Nderekia titani nda Ĩĩ. ndaikia ihiga. Ehe. Rũciũ nĩ wĩtĩki nyamũ nĩ ng'athie tũgĩthiĩ wĩra kuma kumĩra Nĩ ũguo rĩ. kĩnyamũ kĩcong'i mũno. Nyamũ nĩ nga nona gũkũ ũguo. Eh. Gũkũ ũguo nĩ kĩnyoni. Eh. Haha igũrũ nĩ kamũndũ. Ya. Ya gĩcong'i mũno. Ĩĩ, haha igũrũ nĩ ta kamũndũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rũcinĩ nĩ gũthiĩ kũndũ. Koguo harĩ ũndũ kĩrenda gĩtiga gĩaka itũra rĩu. Na ũramenya nĩ gwa corona. Airĩtu thikĩtie Ngai. Na kamũtwe raundi. Na Nũĩ kamũtwe- kamũtwe raundi kahiana karũmba tarai. Na kanume Facebook-inĩ. No maoni. Ndakiuga nginya matũ. Nĩ ta kamũndũ. Weta karomba tarai gagĩkumuthwo maitho ũrĩa Ĩĩ, kageraga. ũguo, ũguo. Ĩ, Ka-dinosaurus ka mũthemba. Ĩĩ, tũwa kau nĩ karoka nĩ karoka ũguo karobat. Eh, Kagoka. karai ũguo. Kangarũ ya Junior. Harĩ ũndũ Kangarũ ya Junior. Ĩĩ, harĩ ũndũ karoka. Ĩĩ. Ndamenya haha kamũndũ gaka nĩ Na kamũndũ. tũmaitho ta twa rĩrĩ. Ĩĩ. MC ũrĩa wa Kiambu taũni etagwo atĩa? Ikonya. Ehe. Ndamenya rĩu haha. Nyamũ ĩno niĩ ndingĩmĩtiga gũkũ. Ĩĩ. No nginya ndige nĩ haha. Nĩ nyamũ ya manuks. Nĩ nyamũ ya manuku Eh, mũno. eh. Rĩu nyamũ ĩno reke tũthiĩ harĩa mũtĩ-inĩ. Rĩu Ĩĩ. ndeta andũ. Ĩĩ. Nĩ mũthenya rĩu Rĩu nĩ tũtirakĩmaka. gũkĩire. Ĩĩ, nĩ gwĩta andũ kai tũthiĩ kai tũthiĩ kai tũthiĩ. Ĩĩ. O harĩa rungu rwa kĩmũtĩ. Ehe. Ehe. Twageria kũmĩra kwenda. Ehe. So, gwĩkia tũmahiga. Ĩreherera ihiga ũũ. Eh. Ĩĩ. Haiya, no ndirakora kĩna kĩũndũ kĩũru mũno. Kamũtwe reko ũũ. Aha. Ĩka kamũtwe ũũ. Tiga. Ĩĩ. Ũkona eko. Ah, mũtigetigana nayo. Kana ta gwĩko. Ah. Rĩu twamĩtiga rĩ, ĩngĩka kĩũndũ nyamũ ĩyo. Eh. Ithe ti cocorĩ. Ehe, Ĩĩ. ehe. Kwĩ mũndũ wĩna idea. We nowe actually. Niĩ akĩrĩ Mũtigiethe bĩa. Ĩĩ. Ĩtagwo atĩa na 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 kĩrĩa. Bĩa ĩikirio mahĩtia. Aiya. Ĩĩ. Ĩno ĩ kamũ kamũgucũki. Nyamũ ĩyo yonaga nginya ũkĩrathũkia harĩa ũguo. Ĩkeherwo. Tondũ kĩritho kĩrathiũrũka ũguo. Kĩrathiũrũka guo. Ta wa kaguku. Ĩĩ, 1960. Ĩĩ. Ũguo kwĩragwo. 360. Ĩyo nĩyo nyamũ Ĩĩ, ti- 360. Ĩrathiũrũka ũũ. Ehe. Itho rĩrathiũrũka ũũ. Ĩĩ. Nyamũ tũrathiũka 360. Ũguo weka atĩa? Ah, niĩ ndauga haha mũkuaga atĩa. Ndĩmũtigĩte mũtu ikũrũke thĩ ĩrĩe. Njĩtirie karaĩ. Ĩni. Ndetia karaĩ rĩ. Twaceta. Twaceta. Tondũ ti mũtu ũyũ tũitĩrĩire. Eh. Karaĩ ka plastic rĩ, gathecwo marima. Ĩĩ. Ehe. Tuoya ngui. Ehe. Ĩkĩrwo hau. Tũcoke tuohererie kĩraĩ gĩkĩ mũkanda. Ehe. Ũnyugutwo ũthiĩ ũhate harĩa igũrũ. Ehe. Ũcoke rĩu tũũgucie mwena ũyũ. Koguo tũrĩgucia mũkanda mwena ũrĩa, ngui yambate. Ĩĩ, ĩĩ. Kaĩ mwĩ wĩra. Nĩwona tuohereria karaĩ? Nĩ tekinoronjĩ. Ĩĩ. Ta makono kwenda wetho wethe vaccine ya COVID. Nĩ ũrĩa wĩciragia. Nĩma? Ehe. Nĩma? Ĩni. Eh. Waikia ngui. Tĩnda njethe kĩ? Haki. Hakiri. Harĩ ũndũ ũtaranyita we. Nĩ ndĩranyita. Haha hena kĩraĩ. Yes. Nĩkĩo hereirio mũkanda. Ngui. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũkanda twambe tũũnyugute. Yes. Ũthiĩ ũhate harĩa kĩhonge-inĩ. Ehe. He mũtĩ igũrũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũgucie. Nĩguo tũgucie. Yakĩnyita. Ngui ithe ndĩikio kĩraĩ. Ĩĩ. Rĩu twagucia mũkanda ũyũ rĩ, Ehe. ngui ĩkwambatio ta bendera. Ĩĩ. Ĩthiĩ ng'ethere ndundu ũyũ. Ĩĩ. Ngui ĩguthũkĩre ndundu. Bas. Tũtiarĩkia? Hau nĩ mwarĩkia. Eh. Ehe. Na nĩ ngui cia kũnyua ũrĩa mũciheaga irio. Yes. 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 Ehe. Yes. Nĩ kĩgui kĩna hinya ũguo. Ĩni. Waikia mũhanda. Na warie wega. Rĩu ĩ, kĩgui kĩ haru kĩraĩ-inĩ thĩinĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. No nĩ ngũgeria gũkĩonia. Ĩĩ. Go attack. Ehe. Pa, ngakĩonia ndundu. Nĩ nyamũ thomu. Attack. Ĩĩ. Yeah. Ĩĩ. Ĩĩ. Attack. Ngui yendaga kwĩrwo ca. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, nĩkĩo harũkio wega. Aha. Ũndũ gĩtekũgwa, Ehe. twakĩoha wega. Ehe. Rĩu harĩa gĩkũng'atha, ndundu ona mũniũrũ ũguo rĩ. Ah, ona nĩ ĩkũmbũka. Ona Ĩthiĩ na ĩũmbũke. kũu girigiri kana Naikuru. Kana ngui ĩmĩũgĩre. Yeah. Rĩu maharũrũke One othe. touch. Ehe. Ngĩthiĩ kũgucia mũkanda ũguo kĩraĩ kĩambate rĩ. Ya no ndundu ĩrĩa. Ĩno ndundu ĩrĩa ĩngĩ. Aya, kamũndũ ka ngathĩti ke hau. Kamũndũ ka ngathĩti No rĩu gagĩkire. ndundu rĩ na maũndũ macio no marutwo nĩ andũ tondũ nĩ ũcetire no Yes. wega nĩ kwamba kũmonia ũrĩa magwĩka Yes. na mũthikĩrĩrio nawe ũngĩthura kĩ Ona no njuge atĩrĩrĩ, Ĩĩ. tau nona ndundu ĩikara hau no ĩthemenge andũ igue kũu gwaka kĩũndũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ndundu ĩthemekaga mũndũ ũkaigua nginya mũndũ nĩ ahurũkire. We rĩ, we ndũgũkorwo kuo Meni ũraigua ndĩ Nairobi. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wa thũgũndũ ikũhurũka rĩ, na mũthikĩrĩria rĩ, Kĩtũthome ngathĩti weuga na we ndũrĩ kuo we tauga ũrĩa ũkuĩte andũ acio. Na atumia na atumia matirĩ kuo Ũraigua gũtirĩ mũndũ wakwa wĩ kũu. Eh, othe Atumia nĩ othe ega. matirĩ kũu. Ah, nĩ ega twĩ na Ngai. Ĩĩ. Ah, twarega. Ah, reke tũhutie ngathĩti. Reke tũhutie ngathĩti. Thũgũnũi Express. Wathiĩ page one. Wathiĩ ũĩ atĩa? What is making the headlines? Ehe. Andũ a mũhũyũ mwena ũrĩa. Ehe. Andũ a Kiubuthuki mwena ũyũ. Haiya. Ah, andũ a Corome mwena ũyũ. Eh, andũ a Corome mwena ũyũ. Nĩ ndamĩona Corome. Ĩĩ, Eh, wamĩona. Ĩĩ. Andũ a Kadabu mwena ũrĩa. Eh, ĩni. Kĩrori kĩa njohi rĩ, kũgwa handũ hega Kĩrĩnyaga. Marebanga. Kĩagwa rĩ, Kĩrarĩ nginya na Corome. marebanga. Ĩĩ. Ĩĩ. Andũ a Corome mwena ũrĩa. Andũ a kũhũra nguo. A Maina wa Limuru. Andũ a mũhũyũ Maina, mahoya mũhũyũ mwĩ mwena ũyũ. Maina mwĩ mwena ũyũ. Ĩĩ. Maina ikarai mwena ũyũ. Ĩĩ. Kĩnyita. Kĩnyita. Corome. He. Kĩnyita nĩ Corome igĩrĩ igĩrĩ. Kĩraharaganire. Maramenya nĩ kwĩhingũra. Kĩraharaganire. Maraire hau. Maraharirwo hau nĩ thigari. Rĩu nĩ mararĩ na mask. Kana ona ĩyo no sanitizer. Ĩhĩ, ĩkaga atĩrĩrĩ, wambatagia mask na iniũrũ-inĩ. Nyamũ ĩkagĩra rungu. Haya. Haya, hiũka na haha thutha. Thutha. Hakandĩkwo, we mũbebero. Eh. Maitũ makinyagwo mahora. Haiya. Ehe. Ĩĩ. Ng'ũndũ aikarie mũhahĩ kwao. Haiya. Ehe. Kenya kwĩra UK. Ĩraigire atĩa? We mũbebero. Ĩĩ. Maitũ makinyagwo mahora. Na ti makai. Mũndũ aikarie mũhahĩ kwao. Stroke 7 cup 1. Eh, Eni. eh. UK rĩ, endaga kũmakia. Ĩĩ. A gũkũ Kenya matigathiĩ kũndũ kũrĩkũ. Ah, ĩrakorwo na ithuĩ tũtirahota tũtiũĩ kũmakio nĩ takĩ. Ĩrakora Kongo. Eh. Ĩĩ, Kongo kũma. Eh, Ĩĩ. ehe. Mũndũ aikarie mũhahĩ kwao. Mũndũ nĩ aikarie mũcang'ang'ĩko kwao. Ĩĩ. Ĩĩ. Stroke 21 Ehe. cup 3. In fact tũngĩthiĩ ũhoro wa thirĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ matwanjĩrĩirie kĩũndũ kĩu. Ĩĩ. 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 Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩo manyaririre Kĩmathi. Wathiĩ benji gatagatĩ. Wathiĩ harĩa harĩa gatagatĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Hakandĩkwo weta wega. Eh. Tũtigirie narĩ kawei. Oi. Narĩ kawei. Kanaini. Tondũ nĩ kũ? Ona ĩkĩhĩa rĩ. Mwene Mwene nĩ nĩ otaga. Bunda cia Narok rĩ, gũthĩnjwo ikĩroragio Nairobi. Ici tũrarĩa. Nĩ mĩkora ĩrathĩnja ciambatĩte. Iu. Ndũcoka kũrĩa nyama. Ĩhĩ rĩa. Aca. Nĩ ũrĩte na ndũrĩ wathũkĩrwo. Aca ndikoretwo ngĩrĩa. Nĩ kĩrĩndĩ tũrahingũrire. Oh, nĩ ũkĩrĩa nĩ. Tũgũthiĩ ũgĩtwĩraga ũrĩa kũhiana. Ĩ maiyĩtwo makarora hamwe Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday. Mũthenya wa Thursday. Tũkwanjĩrĩria na ngia ya mbeca. Ngia ya mbeca. Na makĩria tũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Na rĩu rĩ twĩna mbeca. Twĩna ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 280,000. Hai ai. He 280,000. 280,000. Yes. O mũndũ o mũndũ o mũndũ o mũndũ. Yeah. Andũ 15. Yeah. Andũ 15. Ĩĩ. Na twĩna ngiri Na twĩna ngiri ĩmwe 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 ĩmwe. o mũndũ andũ igana Andũ 500. o mũndũ Ngiri ĩmwe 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 ĩmwe. ya ũkũhura ũguo ũgaikara nawe wĩyoni ũreka atĩa Ũrathiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku. Alright. Ũgathiĩ harĩa M-Pesa. Yes. Lipa na M-Pesa. Aha. Business number. Aha. Ũgekĩra 650. 650 999. 65999 Account ũkandĩka rĩtwa Kameme. Kameme. Amount nĩ ciringi igana. ciringi 100 bas Nĩ ũguo. ũgeterera mbeca Icio indo. 280,000 Nana. atĩ ũrathiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku ũgekĩra business number 650. 650 999 ũgetio account ũgekĩra o kameme ciringi 100 andũ 15 o mũndũ 280,000 Inana. andũ 500 o mũndũ 1,000 Ĩmwe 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 ĩmwe. Ah, ũhoro ũcio ũkĩrĩ mũhoreru Nĩ maũndũ. ona ũragĩbatara rĩu nginya gacũnda ga Coke. Na tũkwĩraga anytime ũngĩũkĩra ũguo ũigue ũnyotete na ndũreigua na water we wĩhũre ngirathi ya soda wa Coke. Ta rĩu ona mũhahi ũcio twambĩrĩria mũthikĩrĩria naguo rĩ. Yeah. Tuona nĩ twathithina. Yeah. Tũreherwo gacoda. Gacoda ga Coke nĩ Ĩĩ. producer, super producer Paul. Paul. Paul, Paul, Paul. Aha, tũhang'ĩre Ũrĩa gacoda. ũhikĩtie mũthũngũ. Yes, yes, yes. Erirwo mũte. No. Ĩngũkwĩra. Rĩu kuma hau soda nĩ wa Coke. Anytime is Coke time. Andũ ha gũte ndongerere ũguo. Erirwo No. mũte ethe mũtumia ũkũhota kũmũrugĩra. Nũ ũraruta wĩra ũcio? No rĩu rĩ, mũrataguo Haya. Kitui Flour Millers. Kitui Flour Millers. Kambuni ya gũthondeka mũtu wa ngima wa cabaci Ehe. gũkũ bũrũri-inĩ Ehe. rĩu mena kĩhĩtahĩtano ka kĩretwo Vuna Mamili na Kitui Flour Mills. Vuna Mamili. Kitui Flour Mills nĩo athondeki a mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa dola na jahazi. Ihinda rĩrĩ wona wagũra mũtu wa dola na jahazi, thiĩ thĩinĩ wa mbagiti. Hau nĩho tũtarĩ tũranyita wega. Nĩ ũkuona handũ haha mbagiti-inĩ handĩkĩtwo ndemwa inyanya. Hena namba inyanya. Namba icio nĩcio ndĩrenda woe. Icio nĩcio tũrarigwo kaĩ ciĩha. Ĩĩ. Tiga gũcietha na kũu thĩinĩ ciĩ mbagiti-inĩ igũrũ. Nĩkĩo ndĩrenda ũgũre mũtu ũyũ wa dola Wa dola. kana wa jahazi. Woe namba icio inyanya ũcitũme kũrĩ 20770 20770. Kwĩna iheo mama, kwĩna nduthi, kwĩna TV 43 inch, kwĩna firiji ya mĩrango ĩrĩ, kwĩna cooking set, kwĩna cake mixer, kwĩna airtime, kwĩna tukutuku. Ĩ nĩ ũĩ ningĩ o wiki nĩ kũrĩ koragwo na ahotani 12 a 1 million o mũndũ. O mũndũ milioni yake. Ahotani 12 a mũndũ 50,000. Yes. Ahotani 24 a mũndũ 20,000 o mũndũ. Ahotani 60 o mũndũ 10,000. Ahotani 60 o mũndũ 5,000. Hĩ. Ahotani nĩ aingĩ Icio ona nĩ- nginya ngiri. Nĩ nyingĩ. Na ũrĩa ũreka rĩ, ta imagine ũkahotana na ũkahũna. Ĩ tondũ mũtu ũyũ ona woya kondi ĩyo rĩ, Ĩĩ. ithe ndwĩruga cabaci ciaku, Ũrakĩruga. mandathi maku, Yes. gakima gaku. Kagumu. Rĩrĩa gĩke wega ũthiĩ nduka-inĩ wĩtĩkĩre kũgũra mũtu wa dola kana mũtu wa jahazi. Thoko ya Kameme twĩna nyũmba mũthemba kana mũigana nĩ two bedroom. Two bedroom. Ĩĩ. Mwena wa Tatu City. Mwena wa Tatu City. Twĩna nduthi kĩbike. Kĩbike ĩtagwo kĩmotorbike. Kĩmotorbike. Kĩbike. Ĩĩ gĩkĩ Ĩĩ. kĩhũragwo maguta ũguo. Kĩerũ na Kĩrahũrwo rethi. na kĩna maguta. Kĩna handũ ũrekĩra ũguo USB. Vroom, Ehe, ehe. vroom, patu. Igue, Vroom, igue. patu. Kĩna Yes, helmet. yes, yes. One. Twĩna nginya ngari mũthemba wa Toyota Hilux. Ĩni. Na ũrĩa ũreka ũrathiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku ũgekĩra paybill number 777 892. Wona wetio account Ũgekĩra rĩrĩ. Ciringi icio nini mũno ũrenda kũgeria nacio. Ĩĩ no wĩkĩre ciringi Kuma 20, ciringi 20. na ite. Eite. Ngiri ĩmwe. Rĩu ũgeterera gũkorwo wĩ kĩ? Wĩ mũhotani. Bas. Na githĩ hau ti hega? Hau nĩ hega. Bas. Tũracokereria na mbeca. Tũroka gwĩka draw. Ĩ, tũkiugaga Jesu nĩ mũriũku. Nĩ mũriũku, ũyũ nĩ mũriũku rĩu. Na tũtikoiga atĩ nĩ agacoka kũhurũka rĩngĩ. Ĩĩ, ĩĩ, nĩguo. Nĩ mũriũku. Nĩ mũriũku. Na rĩu no tũgũthiĩ na mbere na gũkenerera ũhoro ũcio. No nginya tũkenerere. Nginya kiumia gĩa Pentecostal. Pentecostal. Ĩ, wiki ithano rĩu kuma ũmũthĩ. Ithano. Ĩni. Ithano. Ĩni. Rĩrĩa tũkahoria mũcumarĩ nĩguo rĩu tũkamenya nĩ ma. No mareke ngwĩre. Thigari arĩa mahũragĩra Jesu mĩcumarĩ. No nĩ ũndũ wa mehia maitũ na rĩu tũrĩ andũ ohere. No reke ngwĩre, niĩ kũrĩ andũ matarĩ tha. Andũ nĩ ta ngũrũ ndũngĩmenya kana nĩ cia ũnyamũ kana nĩ. Akĩrĩ nyamũ. Atĩ ma mũndũ ekũnyita guoko kwa Jesu. Ĩ, nginya ũyũ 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 wamũthiganire Judas. Ũyũ Judas. Ta imagine. Agĩthiĩ kũmũpeti. Na rĩu Judas akoragwo gũkũ gũkũ gũkũ. Na Judas ũcio menye no nĩ arĩ mũrata wa Jesu. Ta imagine. Ĩ, tondũ akĩrĩ mũrũmĩrĩri Ĩ, wake. nĩwe ũroiga sa. Na nĩwe wathire kisi ũguo na corona. Ta Na nĩwe imagine. agũtire kwati. Ĩ. Haya. Aha. Mũndũ ũrĩa ningĩ mũru mũno. Atĩ mũthigari ekũnyita guoko kwa Jesu. Akaigĩrĩra rũbaũ-inĩ ũguo. No hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ mũkuithie nginya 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 mũtharaba. Ĩni. Can you imagine? Ĩni. Nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Agekĩrwo thũmbĩ ya mĩigua. Ĩ. Ehe. Akai mũtharaba ũkaigwo ũguo. Gakĩria ũguo. Ĩ. Ĩ. Mama kamuoya. Ĩ. Ĩ, kĩmwe kĩmwe gĩkanyita guoko haha. Kĩu kĩngĩ haha. Kĩu gĩkĩnyite haha gĩko kĩnyitĩre mũcumarĩ. Jesu Na ũigana inji cigana? Akĩrĩ inji ithathatũ. Ũigana microphone ĩno. Na nĩ mũtungu biũ. Oh my God. Nĩ ĩrĩa ĩtagwo tarĩ tarĩ ndĩ tindo. Nĩ ta ndaĩ. Ndaĩ ya ĩrĩa ĩikagio harĩa kĩrũkũ-inĩ. Ĩ. Ngũ ciatũke wega. Ĩ. Jesu arorete na kũngĩ ũguo rĩ. Akaigua kwang. Ta imagine. Na no mehia ũrongerera hau. Nĩguo nĩ gũthithina na thakame. Kĩ mũndũ gĩkĩ nakĩo. Kwa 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 kwa. Nĩ mehia maitũ. Nĩ mehia maitũ ithuĩ. Tamaka. Tamaka. Na nĩwona gũkũ na tũtirona tũrĩ tarĩ ũndũ. Ĩ, haha nda-inĩ nĩ kĩĩ ekirwo haha thakame? Ha, nona haha ũũ. Eh, Ĩ, kĩmũndũ kĩngĩgĩũka na itimũ. Gĩgĩũka ũguo. Kĩmũthigari gĩtungu etaka kamandua ti nĩ mũthigari. Ĩ. Ĩ. Kana ndũĩ nĩ thigari ici nene. Nĩ thigari nĩ nene. Ona arĩa mararutaga wĩra ũcio ti atĩ nĩ thigari atĩ thigari. Nĩ anene. Nĩ anene. Ĩ. Kana nĩ ta hĩndĩ ĩno rĩ. Ona ta hĩndĩ ĩno rĩ. Ũngĩonire kĩbica okĩte ũguo. Ĩ, gĩbica ti mũtungu. Nĩ Matiang'i. Ĩ, Matiang'i nĩwe mũtunga tungu. Oigua chup. Jesu agambe wai. Kaiga ngia-inĩ. Nĩ ahutirie hũtĩro tondũ ũrĩa itimũ rĩaikarĩte rĩ nĩ rĩainamire. Mũgĩkũyũ, rwĩmbo rwega mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na gũkũ nĩ gwa Kameme. Niĩ njĩtagwo wa Kĩru. Mwanake original mĩtambo-inĩ ya Kameme ka mũingĩ. Tũgagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Thursday. Na tũgakũnyita ũgeni, mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe ũrĩ. Twaranĩrie kũhetũkĩra 20014. Ĩĩ, ni kana Kameme FM official fan page kule kwenye Facebook. Tuko hapo, hebu tu check check. Tuone ũrĩa tũikarĩte. Tũtwarane ũguo nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 7. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Ũkĩreherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Na nĩ tũrang'oroterwo nĩ matũ, twĩtĩrwo mũndũ wa IT, Brayo kana Paul, tondũ nĩ njũĩ nĩ aratũigua rĩ. Hangĩ oke na gũkũ. Aburaci mũndũ ũgwĩtwo mũtumia ũcio etagwo atĩa? Etagwo Ann. Ann. Anwa technical. Iko shida hapa kwa masikio. Dan Wainaina nĩ okĩte. Nĩ kuga kaunti ya Murang'a kwambĩka tabarĩra ya ũtambia wa maĩ matheru, acoke auge Gũtirĩ maĩ matheru? Matheru. Oh, oh, nice. Nĩ hĩndĩ ĩkwambĩka. Aciari kũhinyĩrĩrio matige kũhitha ciana iria ciĩna mawathe. Hau Nĩguo nĩ hega. igĩteithĩke, nĩguo iteithĩke. Ĩĩ. Macio na mangĩ maingĩ. Dan Wainaina mwenyewe nĩ aroka. Waja. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ, tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Thabuni wa Ditrex nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex nĩ thabuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na famĩlĩ yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint. Ũkũrĩte ritho biũ. Rĩu ũrorũrĩria kũ? Ũmũthĩ ndinoruria tondũ kabiathara ge thĩ. Mũndũ nĩ nyanya nĩ ĩgĩte goro. Oh, na ũrutaga Kĩrĩnyaga, tondũ ndaigua wahong'ora tarĩ Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, ndutaga kĩrĩ nĩ tũrehagĩrwo ũguo nĩ andũ a rĩrĩ. Andũ aya mokaga na marori. O andũ a marori. Koguo rĩu ta rĩu we ona good day ũgũraga stoko ya mbeca cigana ya kũrũria mũthenya? Ũrũragia ya cia mbeca cigana? Tũrũragia cia 100, ya 50 ũguo. We ũgũraga stoko ya mbeca cigana? Niĩ ngũraga kĩndũ gathandũkũ kamwe ũguo ka 10,000, no thaa ici tũtirĩ na stoko. Okay. Kirĩti ũgũraga kirĩti ĩmwe? Nĩ wendaga kũiga handũ thoko, rĩu ũige handũ thoko nene ũguo? Ngai ona ndĩkĩria biũ. Ndiraigua. Nĩ ndĩriragĩria biũ kũiga handũ hangĩ. O koguo nĩ budget ũtararĩ. Ĩĩ, nĩkaĩ gũkoragwo kanyamũ. Na rĩu ingĩgĩkũhingũrĩra ũtangĩgĩthwo nawe ũikare ta athuri arĩa angĩ? Ĩĩ, ingĩkena mũno. Rĩu ũkũiga thoko kũu Kiambu? Aca, ona no nyambe njoke matũra ĩ. Matũra nĩ kũ? Nĩ Embu. O ĩĩ, nĩ ndĩraigua we, ndĩraigua wĩ mwena ĩyo ya na kũu Embu. Koguo Embu no ũhingũre thoko nene. Eni ngĩkĩhingũra thoko njega. Rĩu kũu nĩkuo mũtumia arĩ kana nĩwe ũcio ũrera andũ nĩwe ũrari kameme-inĩ? Mũtumia arĩ o gũkũ ũguo. O nĩwe ũcio ũraria hau? Aca nĩ Ũcio nĩ ũngĩ. O ũcio nĩ ũngĩ customer i. O Mũtumia ekwendaga gũkũgeithia. amba ũtige twambe tũrĩkanie rĩu tondũ koguo thaa ici ona ndũrĩ mũciĩ wĩ taũni Kiambu. Ah, good. Ndĩrenda wambe ũrore kana nĩ twĩna stock ũyũ nĩgetha ũcoke kũrĩa Embu ũhingũre nduka. Ũmĩte Kameme Grocery kana Canjamuka, Canjamuka. Kana Canjamuka. Hau nĩho. Rĩu nĩ ũkũhota kũrora mbeca kana nĩ ciaingĩra nĩgetha tũkorwo twĩoni. Ndĩna gathimũ karĩa ka kũhihinya ĩno, reke nyambe ndore. Haya, ndagĩka ĩmwe, ndagĩka ĩmwe njoke nĩgetha ngwĩte oro rĩu. Nĩ ciaingĩra ciothe. Nĩgetha twambe twethane nginya na nyũmba ĩno o ya two bedroom house. Ĩkũrĩa Tatu City. City, Tatu City. Ĩni two bedroom. Ehe. Kwĩna golf. Yes. Parking njega. Gym. Kwĩna kwĩna Serenity. Serenity ndiũĩ nĩkĩ no nĩ njiguaga. O kwĩna Serenity. Ĩĩ nĩ njiguaga. Njiguaga ũkĩrwo Serenity no ndiũĩ nĩkĩ. Ũrageria na ciringi iria nini mũno wĩ nacio. Ĩĩ niĩ ũcoka ũgathiĩ harĩa business number ũgekĩra 777892. Account. Account ũgekĩra mbeca ciaku iria ũkwenda kũbidi nacio ũguo. Ehe. Ũgacoka ũgatũma tigiti wa kĩbaũ peke yake. Peke yake. Na mũthuri ũcio ndarĩ wika. Ndarĩ wika. Ehe. Mena Justin Karongo. Ehe. Justin Karongo. Justin Karongo. Haya, Eunice Mwaniki. Na muthuri ũgwĩtwo Gerard Gure. Congratulations. Congratulations. Tũigue kana mbeca ciake ciothe nĩ ciaingĩra. Tũigue kana nĩciaingĩra ciothe tũtiganjie gũcira haha. Tũtiganjie cira. Ah. 650 999. Account nĩ ka Yo. Nĩ ndamba kuona ngiri one Ndũnakorwo warora. Ndamba kuona one thate. Ndũkĩrute ka message kau kangĩ ga tene nĩgetha ĩingĩre ĩyo ĩngĩ. Sawa. Kana icio nĩ njega? Ndũrona tokorwo icio nĩ ona more than enough. Aca ingĩona ndingĩthũra kuongererwo. Oh, ngũyũ kwenda kuga citiganĩte. Haya, roranga na ihenya brother nĩ tũtanarũgia ithaa. Yes. Okay. Haya na ihenya. Ĩni. Nduthi ndo waiga atĩa? Nduthi ndauga atĩrĩrĩ. Thoko-inĩ ya Kameme. Ĩĩ kwĩna nduthi njega mũno. Yes. Kwĩna mũtokaya. Toyota Hilux. Hilux. Ĩĩ nona pickup ĩyo? Pickup njega mũno. Ehe. Na nĩ njerũ. Ndũkĩthiĩ thimũ-inĩ. Thiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku ũthiĩ business number wĩkĩre 777892 account wĩkĩre ciringi 20 kana 20 kana 40 kana 1000 kana 2000 iria ũkwenda gwĩkĩra iria ũkwenda kũgũra nacio ũcoke harĩa amount rĩ Yes. ũgũre tigiti wa ciringi kĩbaũ Peke yake. warĩkia gwĩka ũguo rĩ Yes. eterera Eterera mbeca. Nĩwagĩrĩire gwĩtigĩrwo ĩ, nĩwagĩrĩire kwĩnyihĩrio ona ningĩ kũinamĩrĩrwo ĩ, tondũ we wĩ Jehova ndũire ĩkiraga ngaita maithori ĩ, ndarora ũnokio wa Ngai anjarĩire methe mwena thũ ĩ, kana nĩũgatũragia muoyo. Rĩu rĩ Ndakwĩra kana nĩ ciaingĩra ciothe. akĩrĩ koru waiting ma na handũ twambe tũnyite mbeca niĩ ndamareke ngwĩre. Tũmenye kana nĩ ciaingĩra Rĩu. gĩtharĩ gĩothe Surely. gĩtharĩ gĩtharĩ tũmenye kana gĩothe nĩ kĩingĩra thimũ-inĩ. Naguo twĩna roho wa gũbuatĩrĩra. Kwa Jehova sikuo njue atĩ kwaremwo kũhonokia No ngwĩciria nĩaretigĩra rĩrĩ mũtumia ũcio ũkoragia hau thutha ngoti wake rĩ ũrĩa araria rĩ ũrĩa araria ndekwendwo erwo nĩ mbeca cigana ciaingĩra. Igwe igwe. O call back later. Rĩu Manjeru areka ũguo nĩkĩ? Nĩ wega wake. Nĩ mũtumia ũcio wathũkia Nĩ ũhoro. gũkorwo arahũrĩrwo na niĩ na nĩ ndĩ kaũndũ kau ga kũũmĩrĩria. Ĩĩ, korwo nĩ mũndũ Ndona nĩ thengiũ mũno. Ũkĩaririe rĩu na andũ mũno nĩ madam ũragwĩte gĩcagi? Ĩhĩ, ona nĩ mũthee kũhũragĩra ndegwĩtĩkagia kana nĩguo. Baba wanyu Ĩĩ. etagwo atĩa? Etagwo Njerũ. Ĩ mami wanyu? Mami etagwo Mũtitũ. Me Embu? Ĩĩ. Koguo Embu me kameme-inĩ. Mababa witũ ũcio gwĩtwo Njerũ, ithaa David, itiwe David. Ĩni. Rĩu no nginya ũmũikie kanyamũ. No mũhaka. Na Embu kũndũ gwĩtagwo atĩa? Oi, kũndũ gwĩtagwo Mbubore na kũrĩa kwa Wambora rũgongo. Na kũrĩa kwa na Wambora nĩguo mwamũtindĩka na nona arĩ o kuo. Ah, ũcio ndangiumĩra itherũ. No nginya twĩihũrie ona ithuĩ. Tiguo. Rĩu rĩ, Ĩĩ. mũtumia ũcio uma hau nĩ athire? Aca ndathiĩte. Mũrehe. Ĩĩ ni tondũ wa rĩrĩ. Hello, Akĩrumba. Yo. Wĩ mwega. Mũno. Niĩ njĩtagwo wa Dennis. Wa Dennis wĩ Kiambu? Ndĩ Kiambu. Kũu wĩkaga atĩa my dear? Gũkũ tũrĩithagia ngũkũ. Worĩithagia ngũkũ. Ĩĩ. Devi mwacemania kũ? Ona korwo wĩ hakuhĩ warĩa kagima. Oh, na nĩguo nyendete kwanza gabĩrĩrĩki na kaiga ngio. One kau. Ah, ta njĩra atĩrĩrĩ. Ii. Rĩu ũcio David mwacemania kũ? Rĩu David ikaraga gwakwa. Oh, haya, we wĩ landlady. One hau aiga thutha. No ndũramũhingĩra i. Aca ndingĩgeria tondũ nĩ mũndũ mwega mũno. Ta maka we wĩ mũno, mũtongu. ndĩmwendete mũno. Hihi. Rĩu we ũrĩaga Ngai, wĩna nyũmba cigana cia gũkomborithia? Rĩu nĩ aumĩra. Ndĩna ithathatũ. Na ũrarĩhia atĩa ĩmwe? No tũnyũmba o tũnini ndĩhagia igĩrĩ. 12,000? Ii. He, 2,000 kana 12,000? 2,000 o ĩmwe. Na wĩna ithathatũ. Ĩni. We ũkĩrĩ top. Nĩ Ngai mwega. Nĩ cia mahiga, nĩ cia mahiga. Aca nĩ cia mabati. No reke no- na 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 rĩu kĩoro harĩa thutha. One hau. Nĩ Kiambu haha nyone kana nĩ ngũthama gĩthogoro. Maca wacikĩria hau kũnjĩra atĩ ndĩhage 1,600 na no ngũthama. Ĩĩ, ithuĩ tũikaraga rĩrĩ haha thutha o thutha ndũĩ White House. Ĩĩ, White- Ũkĩambata na Nduberi Satellite. Ĩĩ, nĩ ndahona. Twĩna haha thutha. No rĩu no ndũngĩgũithia na corona ũndĩhie 15. Nĩ tũkũmenya ũhoro ũcio nĩ ithuĩ nĩ nginya tũkĩrĩkanĩre. Ta njĩra atĩrĩrĩ, no nĩ kũiganĩra marĩrĩ merĩ ma double decker. Ĩĩ, ona mena bamĩrĩ gũkũ ta rĩu ũcio David akĩrĩ na bamĩrĩ yake. Wĩna mũndũ ũrathama? Aca, matiendaga gũthama. Koguo maiguaga njikari maiganĩire. koguo njikarie mũhaha gĩthogoro. Gĩthogoro ikaria mũhaha Ona ngũkũ gĩthogoro. no mararĩithio nao. Ah, very good. Tũgeithanĩrie kũu na ũcio rĩu ena kanyamũ agĩke atĩ arĩhe tondũ nĩ njũĩ nĩ mweri cigana. Nĩekũrĩha tamba warie na mũtumia wake. Eh, Mũtumia wake haha arenda kwaria nawe. Mũrehe. We kaĩ ũrora. Ĩ niĩ ũyũ ndĩngwendaga kũra tondũ rĩrĩ. Aca nĩwe mũtumia wake ndĩroria. Mũtumia ekũ? E haha. Kaĩ arora? Ĩĩ. Mũrehe. Ĩĩ haha tamũreke mwarie nake. Mũrete. Ewa David. Tũretigĩra. Oke na gũkũ. Hello. Wa Devi. Ũcio. Ĩ niĩ ũyũ ngĩrokeire mũthuri waku rũcinĩ ta atarĩ areka atĩ Ta atarĩ ndubia. ta ndubia. Ĩĩ. Ĩ gũkũ tũkenete takĩ tũkauga Ngai nĩ agocwo. No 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 ngĩkaigua thimũ ya mũhiki ũkamba gweterera kũigua ũrĩa aroiga ndũkoige rengana no ũcio ũrahũra. Aca sijasema. Eh, wewe hujasema, wewe nasikia wewe umechanuka. Eh, mimi nimechanuka kuchanuka. Sasa ako hapo ako na ngiri so mbili na 80. Okay, thank you. Leo wewe leo umekura. Wewe ni mwembu. Hapana, mimi ni Mkamba. Ai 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 we wata we wata we wata. Nĩigua nesa nĩigua Akia nesa. ngai mo mwina mbeca. Ei ai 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 mwandu iwa muyo. Mwandu ya ĩĩ. Haya nĩ twĩnena. Ĩ twĩnena. Ĩ, Ah, sawa, twĩnena. Ĩ. Kĩveti kĩ. Thank you very much. See you. Mutinde nesa. Ĩ. Eh. Thank you. Kĩveti. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Andũ arĩa mangĩtũrangĩra nĩo maratũthĩnia tondũ wanyitwo watwarwo harĩa kwĩna igoti rĩretwo kangaroo court ũrathiĩ ũkabainĩrwo hau. Angĩkorwo he mũirĩtu arenda acoke one ewe na mwanake ũngĩ, mwanake ũcio anyitagwo agaikio thĩinĩ. Ndetire ciringi 20,000 ngĩmera niĩ 20,000 ndingĩona. Mekũrũagĩra barĩa ũkonaga aka makĩrũa makĩrũĩra njobi. Nyoke kĩmakirie mũno ngari ĩngĩmunda ndĩ ũguo nĩ mauma thĩinĩ box-inĩ. Nĩ mamenyua mũno no no sawa gũtĩ mũndũ waumia. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Aciari kũhinyĩrĩrio matige kũhitha ciana ciao iria irĩ na mawathe nĩguo iteithĩke na mĩtaratara ya thirikari. Kaunti ya Murang'a kwambĩka tabarĩra cia ũtambia wa maĩ matheru. Ĩrĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 5 na nĩ cia rũcinĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Thikũ nini tu thutha wa gĩkuo kĩa njorua ya ũini Albert Gacero wa maitũ kumana na gũtorio nĩ mũrimũ wa pneumonia, mũrũ wa nyina nĩwe Kasilio Ngũnjiri nĩ akuĩte. Kũringana na andũ a mũciĩ ũcio, mũtigairĩ Ngũnjiri atoretio nĩ mũrimũ wa COVID-19. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra matũra mothe ma kaunti ya Murang'a nĩ magĩa na ũtungata wa maĩ, thirikari ya kaunti ya Gavana Mwangi wa Iria ĩrĩ mũbango-inĩ wa kwambĩka ũtambia na ũgathĩki wa mĩberethi ya maĩ. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa maĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Murang'a, Anthony Maina wa maĩ augĩte mambĩrĩirie mũbango ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra ona kaunti ya Murang'a ĩkĩheanaga ũtungata wa maĩ kũrĩ kaunti ingĩ, aikari a kaunti ĩyo ya Murang'a nĩ magunĩka na maĩ macio. Maina wa maĩ augĩte mũbango ũcio ũkambĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũbangĩte ũrĩa tũkwambĩrĩria kũrĩa sub county ya Mathioya, kũrĩa tũgũkorwo tũgĩtwara mĩberethi gũtigĩrĩra andũ aitũ nĩ magĩa na maĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ wadi-inĩ ya Kamacharia, matũra ngũrani ngũrani. Twauma Kamacharia nĩ tũgũthiĩ mwena wa Kĩru, twĩkĩre maĩ kuma rũgongo o kũrĩa Kaĩro, gũikũrũka nginya kũrĩa mwena wa Kora kana Kagumo-inĩ. Nĩ tũgũcoka tũthiĩ mwena wa Njũmbĩ, tumĩte na kũrĩa Gĩkoe, tũikũrũkĩte nginya Njũmbĩ, Nyakĩanga, Nyangiti, ĩ icio ciothe, gũtigĩrĩra andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ ma domestic. Mbere ya tũtwarĩte maĩ kũrĩa kũngĩ guothe, tũtigĩrĩre atĩ andũ aitũ nĩ magĩa na maĩ. Aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na mawathe nĩ mahinyĩrĩirio kwaga gũcihitha na macihe mĩeke ya gũtugana na ciana iria ingĩ oro hamwe na kũmahe mathomo o rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere kũheana ũteithio wa kĩgĩna kĩa basarĩ kũrĩ ciana ici kũhĩtũkĩra wabici cia andũ marĩ na mawathe. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Narok Mũgũre wa Ngũgĩ nĩ arahinyia ici agĩtiriha mohoro maya ma thaa 5 cia rũcinĩ. James Tikani nĩ ũmwe wamũkĩrĩte mũigana wa ciringi 20,000 arĩ ta ũteithio wa basarĩ kũrĩ mwana wake kuma wabici ĩno, akiuga nĩ ũndũ wa mwanya kuona thirikari nĩ ĩcirĩtie moritũ marĩa mageragĩra na njĩra ya mwanya. Ambayo nimepata 20,000. Niko na mtoto ako St Joseph Academy Nairagi Ngare, anaitwa Virginia Segeyan, na ameanza kupata hiyo 20,000, na nasema asante kwa ofisi ya National Disability kwa maana wametupea mwangaza hawa watoto na hawajatufichia chochote ambayo wamepata, wametuletea kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nasema asante. Gũkĩrĩ ũguo, aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na mabataro ma mwanya nĩ mahoetwo kũmahe mĩeke ya kũgunĩka kuma kũrĩ thirikari nene na njĩra ya kwaga kũmahitha, makĩrwo nacio ciana ici irĩ na rũciũ rwao rũrĩa rwagĩrĩirwo nĩ kũgitĩrwo. Na wenye wako na watoto nini disabled, muache kuwaficha kwa maana hao ni viongozi wa kesho. Kama vile mnaona parliament kuna tuko na disability mmoja ako disability ako hapo kwa national nini. Kwa hivyo tuache kuwaficha hao watu kwa maana hao ndi viongozi wa kesho. Ningependa kuambia wazazi wote wenye wako na watoto kama hawa waache kuficha kwa maana hawa ni viongozi wa kesho. Unajua ukiweka mtu akae nyumbani na huwezi jua kesho maneno yake itakuwa aje. Kameme kayo ka mũingĩ 101.3 kaunti ya Narok, njĩtagwo Mũgũre wa Ngũgĩ. Uma. Kameme. Kaba. Nĩ mohoro kuma. Ndaganyihie nguo. Ĩĩ. Na ndũkwenda gũthondeka. Ũrenda thondeke ha? Muthoni wa Kiruba aka Baby Top. Thondeka rĩ. Na Muthee Kihenjo aka Kizanga. Rĩu Canjamũka. Ngĩthiĩ gũkĩnyita kũgũrũ ũguo rĩ. Jumatatũ nginya Gatano. Gũkũ gwa Kameme. Kameme kayũ ka mũingĩ, ceceni ya kĩmerera ũgĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ. Bungoma 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce nĩ sosi njega na ya mwanya mũno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce ũmũthĩ. Zesta Sauce kuma True Foods. Ũngĩenda gũtherema gĩbiacara, wĩgiritanie na bengi ya Family Bank. Family Bank nĩ bengi ĩkũrĩte na njĩra nene mũno na nĩ ĩrutĩire gũtwarana na members ikinya gwa ikinya. Kũmenya maingĩ megiĩ Family Bank nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. About About 6 months ago, I wanted to lose weight, so I decided to start jogging. What? But my body refused. Kabisa, I began walking every day and I changed what I ate and started to cook with fresh fried cooking oil. It's triple refined, which gave me the confidence to try new recipes. Premium quality. Everything I cook with it tastes delicious. Stews, curries, deep frying, shallow frying. Yum. And fresh fry cooking oil is cholesterol free. Very good for my heart. On Saturday, I'm running in my very first half marathon. Cholesterol free fresh fry, triple refined, premium quality cooking oil brings out the full flavor of all your favorite recipes. Now with a new look. Ngai wakaite ihana atia akĩrĩ mĩbomu ya mathiebu kũnyihia ngarama nginya ngamu na thundo ndũrutĩte harĩa mbere kwanja kĩrĩa ũrona harĩa nĩ kĩmetha ndĩ na ageni hau nĩho magacabĩra buffet kũtangĩthiĩ zetu zetu nĩ kũnini Zetu Furniture ukawigurire itanda itĩ cia recliner outdoor furniture kids wardrobes na ingĩ nyingĩ na thaa ici ũguo magakũnengereria na bei ya ofa wagũra gĩtanda nĩ ũraheo duvet free Cashmart na Zetu Furniture na Zetu Furniture nĩ makũheaga kanya ga kũrĩha pole pole macerere honge ciao Agripark Complex kana Juja City Mall na rĩu mena rũhonge rwerũ Rongai namba ya thimũ nĩ 0757 924 793 kana 0711 845 974 Nĩ njũĩ nĩ wendete kwĩrorera thenema cia gũkũ bũrũri-inĩ thenema ithakĩtwo nĩ athaki a gũkũ bũrũri-inĩ thenema ici ciothe rĩu no ũciĩrorere thĩinĩ wa DSTV kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na wahota kwĩhotanĩra iheo nĩ kũrĩ andũ makũheaga ngombo mageterera o ũmarĩhe nĩ kũrĩ angĩ nao makũheaga magatwarana nawe ikinya gwa ikinya magatigĩrĩra atĩ nĩ watherema na wagacĩra ũndũ ũrĩa ũkwendaga gwĩka andũ aya nĩ NCBA bengi ya NCBA makoragwo na relationship manager arĩa makũheaga mataro ma kĩmbeca na magatigĩrĩra nĩ werũgamia wega kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ nĩ twaingĩra gĩthogoro gĩcagi kĩa huruma o kuo runda twĩkanire nginya bypass maroiga marĩ mũtambo-inĩ wa kayũ ka mũingĩ na hakuna kubahatisha Ndikwenda twarie nawe mũno tũgatũme njite maithori mwendwa wakwa thiĩ na wega thutha-inĩ ndũkandirikana ndikwenda twarie nawe mũno tũgatũme njite maithori mwendwa wakwa thiĩ na wega thutha-inĩ ndũkandirikana. What a simple heart you are. You are cheated and you left me. You forgot my love. What a simple heart you are. What a simple heart you are. You are cheated and you left me. You forgot my love. What a simple heart you are. Kuma wathiĩ no kĩndiga ngoma nĩwanjĩkĩrire ndikomaga nĩ meciria ngoma nĩwanjĩkĩrire mwendwa wakwa wathire kũ ngoma nĩwanjĩkĩrire ngomaga ngĩmũgũthaga ngoma nĩwanjĩkĩrire kuma wathiĩ no kĩndiga ngoma nĩwanjĩkĩrire ndikomaga nĩ meciria ngoma nĩwanjĩkĩrire mwendwa wakwa wathire kũ ngoma nĩwanjĩkĩrire ngomaga ngĩmũgũthaga ngoma nĩwanjĩkĩrire. Kuma wathiĩ no kĩndiga ngoma nĩwanjĩkĩrire ndikomaga nĩ meciria ngoma nĩwanjĩkĩrire mwendwa wakwa wathire kũ ngoma nĩwanjĩkĩrire ngomaga ngĩmũgũthaga ngoma nĩwanjĩkĩrire kuma wathiĩ no kĩndiga ngoma nĩwanjĩkĩrire ndikomaga nĩ meciria ngoma nĩwanjĩkĩrire mwendwa wakwa wathire kũ ngoma nĩwanjĩkĩrire ngomaga ngĩmũgũthaga ngoma nĩwanjĩkĩrire. Nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka na mũthoni wa kĩrumba Baby Tops na Kizandra Kizandra mwenyewe. Mwenyewe. Nĩwagĩrĩire gwĩtigĩrwo ĩ, nĩwagĩrĩire kwĩnyihĩrio, ona ningĩ kũinamĩrĩrwo ĩ, tondũ we wĩ Jehova ndũire. Ĩkiraga ngaita maithori ĩ, ndarora ũnokio wa Ngai. Anjarĩire methe mwena thũ ĩ, kana nĩ ũyũ atũragia muoyo. Guoko kwa Jehova ti kwonju-ĩ, atĩ kwaremwo kũhonokia. Matũ make matirĩ njinga-ĩ, atĩ no makĩage kũnjigua. Ĩkiraga ngaita maithori-ĩ, ndarora ũnokio wa Ngai. Anjarĩire methe mwena thũ-ĩ, kana nĩ ũyũ atũragia muoyo. Ona kana ũkona kĩrĩmo gĩũka kũingĩire kanĩro iria ũrĩkanĩire na theru ĩkiraga ngaita maithori ndarora onokio makai anjarĩire methe mwena thui ano nĩ ũyũ atũragia muoyo. Rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya hinya njake mũthiringo ĩwatheru akĩmũragĩra makahonokia mĩoyo yao ĩkiraga ngaita maithori ndarora onokio makai anjarĩire methe mwena thui ano nĩ ũyũ atũragia muoyo. Ũgwatwo nĩ kĩrumi kwĩre nĩ mũndũ wothe ũngĩtirania na ũmenyo wake we mwene mũtũrĩre wake thĩno ĩkiraga ngaita maithori ndarora onokio makai anjarĩire methe mwena thui ano nĩ ũyũ atũragia muoyo. Gũtũũra gwakwa nĩ mwathani na kuma thĩna no mwathani ndirĩ na ũndũ ndingĩtigĩra nowe Jehova ndĩhokete ĩkiraga ngaita maithori ndarora onokio makai anjarĩire methe mwena thui ano nĩ ũyũ atũragia muoyo. Thank you so much. Ngiraga tondå nä tåkwanjä tie kå må hå ra na nä akå rä ra må no. Na nĩwe Henry wa Welo. Na nĩwe Henry wa Welo. Ĩĩ. Na nä arågamaga. Yes. Ĩĩ, agatuga maũndũ make mothe. MP. Ĩĩ. Arũgama MP. Na no arĩtobora. Akagĩa kura igĩrĩ. Ĩĩ. Ũguo na andũ arĩa mendagia CD ciake rĩ. Yes. Matimũthuraga. Na no arĩtobora. Ũyũ, Wawerũ no arĩtobora. Wawerũ nĩguo ndakwĩra we. Ũgatuĩka MP we. Gũkũ nĩ gwa Kameme tũgĩcanjamũka njĩtagwo Wakĩru. Kejo regional mĩtambo-inĩ ya Kameme kau ka mũingĩ. Ma stress nĩ matindĩkĩte athuri mũno mĩciĩ. Yes, makaremwo nĩ gũkindĩria. Makaremwo nĩ gũikara mĩciĩ. Matongoretio nĩ one and only Kata wa Nyox. Ĩĩ. Kata wa Nyox kũhiana atĩa? Ndirĩ na ũru bebe top. Mũciĩ nĩ kwarema gũikarĩka. Nĩ kwarema gũikarĩka kĩndũ rĩrĩ. Gũikara ũgĩtagia Gũthiũrũrũkanaga oho gũthiũrũrũkana gũthiũrũrũkana rĩ. Ũgĩthiĩ kwĩhũra ũrona haha rĩ. Kwĩhũra mwena ũngĩ ũyũ rĩ. Wathiĩ ningĩ ũkaigua nĩ Na nĩ oimĩrire Afghanistan. Ĩĩ na ndĩraiguire mũndũ he mũndũ ũrendaga kwĩgeria mũciĩ. Ũrarema. Riboti ĩyo nĩ ĩnginyĩire. Ĩna riboti ĩyo. He mũndũ ũrendaga kwĩgeria mũciĩ. Na maũndũ make nĩ marahĩngĩcanire kũmenya atĩrĩrĩ. Aheage atumia arĩa me mĩciĩ kwa athuri ao gĩtĩo. Rĩu hau, handũ nĩ hau. Mũndũ athiĩ ciumia igĩrĩ tu. Ahika ciumia igĩrĩ. Ithatũ. Oh, cirarĩ ithatũ. Ithatũ na nĩ kwanjia. No kĩmwe gĩa gatatũ nĩ kĩnuthu. Ĩĩ, aregeririe ciumia ithatũ mũciĩ. Ndaigua mũndũ ũrĩa ararĩ nake nĩ mũgucia wa bangi. Yes. Ndamenyete ũguo. Na kwaga gwĩthamba ũtukũ. Kwaga gwĩthamba ũtukũ, we- Nĩma ndĩrarĩ na stress ĩ. We auma haha athiaga agethamba. Athuri kũrĩa macigeraga matakaga kũgera rĩ, Yes. mauma kũu maita maingĩ makinya mũciĩ Ta rĩ. imagine kuoka we No nginya. ũngĩkaimĩra thaa inyanya thaa igĩrĩ cia ũtukũ rĩ, ũthiĩ na kũu na njamu, Yes. wambe ũnyitwo nĩ borithi ũngĩkamarutĩra gĩbandĩ gĩaku, nĩ ũkũririkana gwĩthamba? Ndũngĩririkana. Ah, niĩ ndingĩenda ũguo. Ona Ah, mũtũũre wa ũguo. Atĩrĩrĩ, thaa inyanya ũngĩkinya tondũ ũbataire wĩ mũthuri gwaku ũkĩinũka gwaku, ndĩ mũthuri ndagĩciaragĩrwo akĩinũka gwaku. Yes. Ũbataire kũinũka AM. Yes. Ti kũinũkaga mathaa ma PM. Yes, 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 yes. Tuwe AM rĩ, andũ makĩigua wĩ mbabu ithe ti kũũria kaĩ mũndũ ũcio agũrũkire. Mũndũ ũcio arethamba thaa icio athiĩ kũ? Ithe tirethamba rũcinĩ ũkiuma. Akĩrĩ o mathaa matatũ. Ũkĩre wĩthambe o rĩmwe. Ũrethamba ũkome mathaa matatũ ningĩ ũcoke ũkĩre wĩthambe. Ũrĩkuo Kats? Ndĩkuo wega. Gathee karĩa gaku gekuo? Ĩĩ gekuo gatirĩ na ũru. Karaiga atĩa? Rĩu rĩ, to ũguo maũndũ No maya mekuo. mũracambania. Nĩ kũgeria kwĩyũmĩrĩria harĩa tũkinyĩte maũndũ ũrĩa Na maikarĩte. no mũrahũmũka. Wega biũ. Nĩ tũmũmicĩte mũno. Thank you, thank you, thank Rĩu you. corona nĩ ĩrehete maũndũ ona tũtiracemania. Ĩĩ. Ona bypass tũtiracemania. Rĩu kũu nĩkuo twacemanagia rĩu. Rĩu kũrĩ tũrageria gũikara Tũkagerania na ngari-inĩ mĩciĩ yene kana Gũikara nja, gũkoma, rĩu reke tũcokererie Tũkĩũrute. mĩciĩ. Thank you, arutai wĩra. Gĩthiĩ ũbange. Rĩu ũkũbanga show ya mathaa mana kuma thaa ici. Arĩgĩka atĩa? Korona gũtuĩka gatonye. Arĩgĩka atĩa? See you, we love you. Thiĩ na hau ũguo na mwethe gathaia. Ũkĩra mũciĩ. Ta imagine thaa ici nĩ thaa cigana na nĩ waigua ũhoro wa depression nĩ real. Ciana rĩu nĩ irakũgia mũciĩ. Haiya. Mũtumia nake nĩ aragia nĩ aragia ũkatana nĩ ũrĩa Nĩ imĩrire kũrĩa inaga. Akoragwo e mũhiũ. Iti mũini. Na nĩ mũini. Nĩ mũini. Araina akanĩrĩra nyũmba katakora matũ. Akĩgeria gũbanga ciana mbandi. Nĩ arahunjia ahiana tawe. No, Nĩ arahunjia andũ mekĩre mask. Ĩĩ nĩ arahunjia andũ andũ mekĩre maski. Kahunjia andũ andũ kahunjia andũ ma sanitize. Ĩĩ nĩ arahunjia gĩthemba kĩu. Tondũ maũndũ macio nũĩ marĩ o kuo. Nĩ arageria Imagine kuma thaa ithano ona ti na nuthu. Thaa thita na nuthu. Thaa mũgwanja na nuthu. Thaa inyanya na nuthu. Thaa kenda na nuthu. Na 4.5 hours. Acoke rĩu mũndũ aingĩre ningĩ gũkũ studio 4 hours. Macio nĩ mathaa manana. Acoke ainũke 4 hours. Akĩinũka no nginya hũre nja 4 hours. Tũgũtobora. Tũgũtobora. Ah, ũcio etagwo kata. Ĩĩ nĩ. Matũrehagĩra tabarĩra ya kũhũmũka mena Mansaimo. Mansaimo. Makĩrutaga wĩra mwega mũno wa gũcambania. Rĩu nĩ tũgagĩcokia ngatho mũno nĩ gũtwandĩkĩra 20014 20014. SMS nĩ nyingĩ mũno. Na tũkĩthoma SMS ici rĩ, nĩ tũracoka na mbeca 280,000. Yes. O mũndũ o mũndũ o mũndũ andũ 15 o mũndũ 280,000. Ehe. Na kamũira tũthiĩte henge icoka thimũ-inĩ yaku, Yes. ũthiĩ M-Pesa, lipa na M-Pesa, business number wĩkĩre 650 Yes. 999. Aha. 650 Yes. 999. Account. Account nĩ kameme. Ciringi 100 peke peke yake. Rĩu tũgakorwo twĩ sawa. Shiro wa Naivas kubwa nĩ ndakuona na ũrauga ũmũthĩ kwĩna register yagĩtũmwo nĩ sawa yakĩaga gũtũmwo nĩ njũĩ yanjagia kuoywo thaa ici. Nĩ nguonete mũndũ wĩtagwo Ann Mura Guten Morgen. Ann Mawangare kũrĩa gwĩtagwo Qatar Doha. Na tũgeithĩrie Njugush Mutokanax. Ndeciria nginya o ethera generator akoragwo kũu. Thank you so much. Anderson Wawerũ nĩ ageithĩke. Anderson Wawerũ. Ehe. Boss egũkũ igũrũ. Egũkũ rũgongo. Egũkũ rũgongo. Mũnyua wa supermarket. Ũcio mũnyua. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Eva Maina. Eva Maina. Mwanĩki wa kũrĩa gwĩtagwo Ngingiri. Ũyũ nĩ OCS. Ũcio nĩ OCS Wa Mwanĩki. Ngingiri. Wenjĩrire ũngĩenda kuohwo ũngĩenda kũnyitĩrwo Ngingiri. Ngingiri. Handũ ndĩrorio mũthee. Sa Mwanĩki. Ndĩrorio. Sa Mwanĩki sa. Ĩĩ ona ingĩenda OCS Ngingiri. Ingĩenda kũnyitwo nĩwe. Na ũnyitwo Friday. Tondũ ngĩingĩra ũguo rĩ. Angĩ harĩa angĩtorwo harĩa Na ũnyitwo ũmbi-inĩ. gĩ Friday. Na nyitwo gĩ Friday. Ambe anjũrie. Mũthee. Kĩenjo. Ĩĩ tondũ nĩ akũnyita rĩu gĩkũyũ wega. Ĩĩ. Tea or coffee? Hĩndĩ ĩyo ndũkũnyitwo na njitwo ndwara thero. Tea or coffee? Njuge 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 tea. Ofisa Mwanĩki nĩ ũraiguĩra. Ĩĩ, njuge tea. Ngwĩre ũrimũ no to. Njoke ndĩcirie njuge atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ OCS ũrakũria. Ĩĩ. Ah, njoke nyure atĩrĩrĩ. Ah, coffee, coffee, Ũraboeka. coffee, coffee. Coffee anjũrie atĩrĩrĩ. Ah, black or white? Aya uge white. Ĩĩ. White is good nĩ ũndũ wa heho. Eh. Eh. Haya, rĩu hĩndĩ ĩyo njĩrwo ndute kĩratũ kĩmwe. Eh. Nengerwo taritari. Kana Crocs. Ĩĩ. Eh. Nengerwo ma Crocs. Mena manyoyo ũguo. Mamarina. Ĩĩ. Eh. Ĩĩ. O ndũkaigua heho. Ĩĩ, ndikaigue heho. Ehe. Gĩthiĩ kũhingũrwo mũrango wa thero ũguo rĩ. Ehe. Anjũria which snacks. Ĩndĩ ĩyo ndaingĩra thero. Igora igora wa ujute free. Bacon or samosa. Bacon or- Oh, Yes. yes. Snack. Eh. Bacon or samosa. Ũcoke nĩ ũndũ wa stress cia cash bill rĩ. Ĩĩ. Ndũkũheo handũ gũkoma. Ĩĩ. Na mattress. Ĩĩ. Na pillow. Ĩĩ. Ũkorio Ĩĩ. nĩ ũragwo nĩ toro. Ehe, ehe. Ũkũhũthĩra kĩ? Ĩĩ. Ũkauga wa mũtĩ Ĩĩ. Wa mũtĩ distributor. kana Congress. Eh, which will you work with well? Yeah, to temporize and stabilize your bed, your night. Eh, Eh. Kamera Johanna alitembea juu ya maji. Eh. Eh. Oh, Johanna. Ehe. Alitembea juu ya maji. Eh. Eh. Kana mabro. Mhm. Ni mabro nye. Ni ũhoro wa mahatha ona nĩ Makazo. ndĩra Ngai no ahe mahatha ma. Kĩ Jack na kĩ Daniel Mm. Oh, ũguo. mabrother mau. Eh, mabro. Eh. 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 Ah. Blink With water or ice. Blink 2 liters. Of my brother. Ũkarikarigwo ũkarikarigwo gĩtwarwo igoti-inĩ. Eh. Igoti no mũrango wa ngoro. Foolish. Are you ready? Or we go to court by tomorrow. Ngamwĩra yes. Kaba kuohwo gigiri. Ah, rĩrĩ gĩthiĩ kũu gũithiĩ rĩrĩ tũrĩgerera kũu tũgĩthiĩ rĩrĩ Ĩĩ. Mr. Mwaniki nĩwe OCS wa gigiri Mr. Mwaniki. Na wambe wohwo ndagĩka cigana ũna. Ah, kũu gũtirĩ thĩna. Ĩni wakiki nĩ akũgeithia Wakiki. na ige wĩ ndatũre mũno Mm. na ndacoka ndona engineer ta engineer engineer Tash na Johnson wa gũkũ Media Max 20014 Nĩ ndona sa Alex wa Jamii Peshori, asante sana Samuel Kigamba uko mitaboni. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa trench coat, asante sana. Mary Kareru uko chonjo sana. Ah, Ng'ang'a wa Chomba. Nĩ ndona Inspector Mugo, Peter wa Ngoigwa. No tũgeithĩrie ngura wa kũrĩa mwena wa Thika Lydia wa Maathai MC Kiomboyo. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo wa Monica wa Kariũmbangi Shirwa Naivas kubwa. Maina Tumbros wega coco kũrĩa mwena wa Kĩgumo mwena Ted wa Entumo. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Kamau Kaga. Ehe. Ah, Eva Maina tũkuonete. Aha. Eh, na nĩtwakĩigua ndũmĩrĩri ĩyo ya kĩrĩa ya brother ya Albert Gacheru. Albert Gacheru. Oh Pole my, sana. Pole sana. Mm. Na ndeciria Mothe nĩ ma Ngai. Nawe kĩngei nĩ ũkũhe nĩ ũkũhe tũhe riboti icio ndiramenya ũrĩa ciaikara kũrĩa kwa John Cena kũrĩa mũciĩ nĩ John ũkũnjĩra. Cena ũyũ ũmwe. Ĩĩ. John Cena ũyũ my bestie. Ĩni. Oh my. Ĩĩ, na Ũraigua tarĩ na no kĩ? brother ya Wakiki he mũndũ nĩ tũkũtario Reke nĩkĩ tuone na tondũ wakiki e mĩtambo-inĩ wakiki twandĩkĩre. twandĩkĩre. Ĩĩ. Oh, nĩ anyandĩkĩra. Nĩ akwandĩkĩra? Nĩ anyandĩkĩra. No ndeciria tũkwamba tũikare ũguo Twambe ta tũikare ndagĩka ũguo. 30. Ĩĩ. Ni sawa. Nĩgetha ha. Tuone nĩ Nĩgetha atĩa. tuone nĩ atĩa ĩĩ. Wapa asante sana. Koguo wakiki nĩ tũ o o o haya Shuma wa Shuma refrigeration. Nĩ wamuona? Ĩĩ niĩ bypass na geithie rĩrĩ. Kim wa Focus. Kim wa Focus. Insurance brokers. Ĩĩ. Anga No nĩguo ĩrio, ĩtagwo. ĩĩ. Anga nĩ area The icio. broker ĩĩ. Na Joyce wa Shuma refrigeration. Mũiyũro wa Gatanga. Mũiyũro asante sana. Simon Mũracia Rũraya. Mũiyũro akirĩte nake. Mũndũ ũcio nĩ taga problem. Kĩrĩa nĩ maũndũ ma CDF gũbanga Ĩĩ. wega ehe ehe. Na ndona mũndũ ũgwĩtwo Ann Mula. Karemereri wa Broad Borders araiga ũmũthĩ no nginya tũgũrĩre ranji tũkiumĩra tũmũrie harĩa arĩ. Karemereri wa Broad Borders tũkiuma ũguo. Yes. Tũkorwo tũkĩrũgarũga tũkĩũragia wĩha hihi. Jimmy wa UN. Jimmy wa UN asante sana. Atũgeithĩrie Ciri. Ciri. Ĩĩ. Haya. Kũrĩa Juja twĩna rĩrĩ. Ehe. Ndumumu. Ndumumu nĩ ageithĩke. Ndumumu mena thĩna. Eh. Ndũĩ matirarĩ kũu Juja gũtirekwo kambĩini. Oh yeah. Na gĩthurano kĩho. Ĩĩ. Kambĩini nĩ wĩke na WhatsApp. Ĩĩ. Oh my. Rĩu waihũria andũ othe WhatsApp rĩ, ndumumu aka left. Na ũreciria nĩwe ũgagũthura. Na Ken wa Ngũmba. One kũu nginya By Ken the way, wa siasa Ngũmba. rĩu gũtirĩ. Gũtirĩ ũhoro wa gũthiĩ ũguo. Ũramobilize atĩa by the way? WhatsApp. Rĩu wamoikĩra WhatsApp rĩ kwanja ta Juja rĩ. Aka left. Ĩĩ, andũ maka left. Ũgacoka rĩrĩ, ũkamona kuo ũyũ ũngĩ. Au. Na koguo rĩu rĩ, ona gũtirĩ na marĩa. Kũu kwa gũtirĩ marĩa. Rĩu ta rĩu WhatsApp ya ngũmba rĩ. Tũinyĩrĩria. WhatsApp ya ngũmba rĩ, rĩu nĩ tuge ta atatũ ũguo. Ah, Kwĩna Ken. WhatsApp ya ngũmba, Ken ngũmba, Hena ya Mrs. Wakape. Mrs. Wakape, Na ya na- na no ũngĩ ũrarũgama. na ya Zuru Thiong'o. Ĩĩ. O Zuru. Ĩĩ, na ya Zuru Thiong'o. Now. Ai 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 ai. Rĩu ĩ. All the Na best. JM nĩ aingĩ. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. He. Rĩu WhatsApp ya ngũmba rĩ, maihũrĩte handũ harĩkũ? Hau. Ĩĩ. No nake rĩ, nĩ aingĩrĩte WhatsApp cia yangĩ nĩguo ona ĩrĩa Irathiĩ. Ĩĩ, tondũ kambĩini nĩ online. Yeah. Ĩĩ, Ĩĩ. nĩ online. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu haha rĩ, akona rĩrĩ, haha ake amekĩrĩte rĩ, rĩu ngũmba rĩ, akona nĩ ma left. Agĩthiĩ nĩwe ngĩ rĩ, agamba kuo. Wathi kwa Wakapĩ rĩ, akona joined using link. Ndingĩenda ithako ta rĩu. Ĩno kambĩini. Nĩmagũtobora matikamake. No marajoini na link. Ĩĩ, majoini na link. Reke mang'eng'ane. Reke mang'eng'ane. He kamũndũ ka ngirini karakorwo gũkũ kararia kaimĩte kũ? Kamũndũ gaka rĩ. Nĩ ũrakamenyire? It's my friend. Niĩ ndirĩ ndĩramenya ũrĩa karathiĩ. Kamũndũ gaka rĩ. Nĩ gatũ. No tuge nako hĩndĩ ya haro nĩ gokaga. Na nĩko kahũthĩragwo nĩ Hitler. Ĩĩ. Ĩĩ. Hitler kamũndũ gaka. Ĩĩ. Kamũndũ gaka ti hĩndĩ goka. Nĩ tũmũndũ tũrĩa wĩiguaga atĩrĩrĩ. Nĩwe tũmũndũ twakoragwo kwa mweri. Kwa mweri. Gwokaga Twa na ngirini. karaĩ, Twa ngirini. Ĩĩ. Nĩ gaka nĩ kĩhĩ kĩao. Oh. Rĩu gũtirĩ mũndũ gataramenya Gatirĩ ũndũ gataramenya. Ĩĩ, no gũtirĩ handũ karoneka mũtingĩkona. Ithuĩ twakonire rita rĩmwe sekondi ta igĩrĩ ũguo. Twĩna mũkũngũgũ. Ĩĩ. Karaiga atĩa? Kaũndũ kangĩhanĩka rĩ, ta rĩu ũngĩkoria Juja nũ ũracinda rĩ, nĩ koĩ, nĩ koĩ nũ waingĩ, nũ ũracinda. Ĩĩ. Karaiga atĩa? Ĩĩ. Karamenya. Gatiga gatararekondeka mĩario nĩ karauga. Ũgakoria Samido atũraga kũ? Ĩĩ. Gake ma Samido atũraga kũ? Maica ma Samido mahana atĩa? Gakauga pu. Mũndũ ũkwenda kahana karangatiti karĩa ndatũire nako. Karĩ karangatiti. Ta karangatiti karĩa ndatũire nako thũgũnũi. Nĩkamenyaga ũrĩa Ũgathiĩ. gũgathiĩ. Ta rĩu nginya gaka nginya gĩkĩ mũratinda atĩ mũkĩra atĩ handũ handũ andũ maruta wĩra nĩ gũtinda makiuga 2022. Nĩ koĩ. Nĩ koĩ. Karĩ karangatiti. Nĩ ta karangatiti ka ngirini kaumĩte matu-inĩ. Ndũ gaka kaumĩte ona gũkũ. Ĩĩ. Ũgakoria. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũgakoria okorwo wĩna ciũria ũgakoria. Mũndũ ena Kĩhecho kĩũria- atumia ake nĩ ũrona ta magũcoka. Rĩu niĩ ngũkoria kĩrĩkũ gĩakwa? Ũkoria atĩrĩrĩ, rĩu no ũkoria atĩrĩrĩ, rĩu korie kana nĩ ũkona mũthuri. Aca. Ũyũ ũyũ eh? Ndũĩ nĩ ũrateirie ũũ kana nĩ ũkona ũngĩ. Atĩ koria atĩa? Ĩ kana mũthuri ũyũ ũrateire. Ũracokia atĩa? Njikoria atĩa? Koria atĩrĩrĩ, niĩ hana wa kĩrumba rĩ. Niĩ ndĩ baby top. Yes. Baby ya gĩthogoci. Nyandarua igwe igwe igwe. Nyandarua top. Yes. Top ray. Ah. Baby ya rũrĩrĩ. Igwe kwĩhaka igwe Baby ya kwĩhaka. rũrĩrĩ. Baby ya top. Na karagia ta computer. Ĩĩ, ĩĩ. Ah, kũringana na na ũrĩa ũrona. Nginya rĩu ũkona rĩu nĩ nginya tabia nĩ njega kũinũka tene. Recording. Kũnyihia ciugo cia gũtuhũka. Noting. Ona ndirumanaga. Recording. Gĩcambanio gũtiga. Recording. Gũcera na wakare. Recording. Na mĩtugo mĩũru. Yes. Ya ulathon. Recording. Kũtigana nginya na maũndũ ma sponge. Recording. Nĩ nguona mũndũ wakwa. Useless. Nĩguo kararia nĩ ga computer keho. Koma. Arĩ ka demon tũrathirako. Nĩko nĩ karĩ mũno na Ona karĩ ho. ingĩkongerera nĩ ndatiganire na Kenya kĩbũyũ. Yeah, only yogurt. Ah, na maũndũ ma thĩ ngatigana namo. Recording. Kũruta mindira nyingĩ rĩu ndatũrĩte mindira mũno. Nĩ ũgĩcagi wa na kũrĩa mboco-inĩ Nyandarua hai. Recording. Twatũraga na mĩigua. Prayer Rĩu nĩ kanyamũ kau ndĩrera. Preparing for the report. Eh, na na- na- na rĩu niĩ no na ndirĩ na maũndũ maingĩ bata no kana kamwe kanini. Preparing very fast. Karakinyia mĩeri mĩaka 7. Preparing the report. Na bithi nĩ ngiri hau haitũ nja. Is okay recording. Eh, na ona no nyende no nyenje njuĩrĩ. Hey, by the way, ndũra notice ndarengire nginya ndwara na ndirĩ ndwara. Kansi rĩu nĩko ũraria nako kansi. Eh, na cũcũ ũrĩa watũitaga Whiskey River arakuire kĩa hinya nĩ corona kũrahingwo. Noted. Eh, rĩu gũtirĩ kĩndũ tũrahũthĩra ona mĩhandarati ona kĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũgũtũra muoyo. Preparing the report. Eh, rĩu nĩ ũrona ngĩteithĩka mwaka ũyũ. Children, add one, botho, going back to 8 very soon. Ndĩna mbeca baribari 280,000 Kenya shillings. Eh, twambe tũrekanĩra kamũndũ kau. Na ndikwenda karangatiti niĩ ngũndiru na Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Nĩguo nĩguo. Ĩni. Tũtigane nako. Maũndũ ma karangatiti kaya kararumana. Ona kangĩhĩtũkĩra hakuhĩ na ng'ombe ndũĩ no kũrĩo. Ĩni. Ng'ombe igwĩciria nĩ thara. Kangirini. Ah. 280,000. Thiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku harĩa M-Pesa, lipa na M-Pesa. Yeah. Business number wĩkĩre 650 Yes. 999. 650 9 9 9. Account. Nĩ kameme. Ciringi. 100 peke yake. Bas. 280,000. Ĩni. Andũ 15. Tano. Tũcoke andũ 500. Tũmahe o mũndũ. Ngiri ĩyo, ngiri ĩyo, ngiri ĩyo, ngiri ĩyo. Ĩni. Macokie mahĩa. Wendete chapo? Mũno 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 mũno. Manyendete chapo. Rĩu ngano icio nĩcio itũnoragia. Mũno mũno. Nĩ kũrĩa Tũmandathi. Chapo nĩ kũrĩ cia brownie. Ĩni. Ĩyo no nyende. Nĩ njega. Ĩyo yothe. Rika rĩrĩ tũrendwo rĩu rika rĩakwa rĩ Rĩaku. ya brownie. Niĩ o kĩrĩa ngũrĩa ndirĩ thĩna. O kĩrĩa ũrĩrĩa we. Ĩĩ niĩ o harĩa o nĩ nduganagia. Mandathi. Tũkũhũthĩra mũtu ũrĩkũ? Kĩrĩa dola. Wa dola. Ĩĩ, ona no ũrie kĩu Ah, nĩ ĩĩ, kĩũria. ah, kĩu ona ndirĩ Kana ndĩroria. nĩ anja kĩrĩ dola tũkĩrĩkanĩire. Ĩni. Mandathi gĩ KDF. KDF kĩega kĩo kĩo kĩnene. Ai, ai, Mathondekere. tũthambutha he tũthambutha kwanza amicĩte. Na andũ arĩa mararuga thambutha rĩ no ndĩmehoe. Ici nĩ njega. Kĩrĩa marekĩra rĩrĩ nĩ cirekĩrwo kĩrĩa Minji ciagĩrĩirwo nĩ itarĩ gwĩkĩrwo. hĩu. Ona rĩu tiga kũhĩa marekĩra tũni tũminji twĩrĩ Twĩrĩ. na kĩhuti kĩmwe kĩa mboga no gĩthambutha kĩo kĩenyewe nĩ kĩnene Kĩnene. Magakĩima makaima thambutha irio Irio. nĩ nyime irio. Tũthambutha ũguo. Nona tũthambutha i. Iya kakeki. Ĩĩ gakeki Hĩndĩ icio kaga atĩ tũkarĩa na mũbango. Ĩĩ. Na oka rĩu maũndũ tũmatumbo rĩ na tũmara twendaga gakima. Ĩĩ gakima ka Mũtu no mũtu. ndora kana Ka jahazi. mũtu, kana jahazi. Ĩĩ, gathondeka Gakima. tũmatumbo ũguo. Kena biribiri. Ĩĩ Nĩ ũngĩkĩra ĩkĩra kabiribiri kanini. tũmatumbo tũtũ. Ĩkĩra kabiribiri Gakima kanini. gaka nĩ tũkuongerera thiagĩ tũmaĩ magĩtherũka. Kwĩ andũ Ĩĩ. mongagĩrĩra nginya cumbĩ. Ĩĩ. Eh, niĩ ngwenda ũguo. Nĩ ũndũ wa mũkũrũ. Oh, mũkũrũ nyite. Umaga wega. Ũtarĩ mũciri. Oh, nĩkĩo. Ũkaũrĩa. Ah, okay. Ah, na rĩu nĩkĩo kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩretwo Vuna Mamili na Kitui Flour Mills na nĩ ndĩrakwĩra ta imagine wagũra bagiti ĩyo tiga rĩu kũma ũguo iwe tuoma pa tondũ nĩ tuoma pa na tũkũgũra mũtu wa kiro 2 kana kiro 1 kana kadogo ka 500 grams ta ke imagine iheo nĩ mama bagiti ĩyo noyo ũrarora ũkona ndemwa 8 icio nĩcio ũratũma tondũ nĩyo kodi yaku kũrĩ 20770 20770 ũgakorwo wĩ millionaire tondũ kwĩna mamirioni ma kwĩhotanĩrwo, Yes. makiri ma kwĩhotanĩrwo, Yes. maburinji, mativi, nduthi na iheo ingĩ mama. Ndũgĩthiĩ nduka-inĩ ũgũre mũtu wa ngima kana wa ngano wa dola na jahazi. Jahazi. Thenge icio nĩ cigana? 3. Thenge icio nĩ 3. 3 of them. Aha. Aha. Haya. Kĩũria nĩ wa gĩkĩ. Nĩ kĩrĩkũ? Na nĩ kĩhũthũ mũno. Haya. Nyendaga andũ magathoma rĩrĩ. Ĩĩ. Rũthiomi rwao. Ĩĩ. Atĩ wĩ Mũgĩkũyũ. Ĩĩ, karĩng'a. Karĩng'a. Aciari a Gĩkũyũ rĩ. Ĩĩ. Marĩ Gĩkũyũ nau. Aha. Aciari a mbere a Gĩkũyũ rĩ. Ĩĩ. Marĩ Gĩkũyũ Aha. nau. Haya, ĩĩ. Mũtumia wake etagwo atĩa? All right. Ehe. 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 A. Mũmbi. B. Wa Karĩndĩ. Aha. A. Ah, kĩu nĩ kĩahũtha. Mũmbi. Ehe. B. Wa Karĩndĩ. Arĩ Gĩkũyũ na Mũmbi. Ehe. Kana Gĩkũyũ na wa Karĩndĩ. Anja ũratũma kũrĩ 40133. Again. 40133. Yes. Tũkũnengere mbũri Mbũri ithatũ. ithatũ Ĩĩ, nĩ. thimũ-inĩ yaku. Ĩĩ. Alright, kwĩna jackpot ya mbeca baribari mũthenya wa ũmũthĩ. Super producer nĩ egũtwĩra nĩ mbeca cigana ũmũthĩ. Nĩegũtũrorera. Mũthenya wa Wednesday. No mbere ĩyo tamaka no kũgeria kũrĩa gwa 777 000 account. Kameme. Ũmũthĩ na githĩ ti Thursday? Ũmũthĩ nĩ Thursday. Monday, Tuesday, Thursday, Friday and Sunday. Kwĩna mũhotani ũrainũkia ngiri magana macio tarora njara itanaganda. Matano. Haiya 777 000. Account nĩ Account Kameme. no Kameme. Ciringi nĩ 50. Ciringi nĩ 50. Peke yake. Bas. Bas. Cooperative Bank nä ĩrakũmenyithia atĩ Co-op Visa Card, kandi ĩrĩa tũmagĩra hingo ciothe kũruta mbeca ATM-inĩ cia Cooperative ATM, no ũmĩtũmĩre kũrĩha indo na motungata gũkũ Kenya, nja wa bũrũri o hamwe na online. Wega wa kũhũthĩra Co-op Visa Card nĩ atĩ nĩ free, ũrĩhaga tu o kĩrĩa ũrarĩhĩra. No ũmĩtũmĩre kũrĩha thĩinĩ wa supermarket, betũrũ-inĩ, thibitarĩ-inĩ, mĩkawa-inĩ na handũ hothe hena rũri rwa Visa. Tiga kũhutia mbeca mahinda maya ma COVID-19, tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũkua mbeca cash ciahota kũra, tũmĩra Co-op Visa Card. Tiga gũtinda ũgĩthiĩ kũruta mbeca ATM-inĩ, tũmĩra Co-op Visa Card kũrĩha marĩhi maku mothe. Cooperative Bank, we are you. Ng'ombe nĩ ibataraga minerals na vitamins nĩgetha cirute iria na njĩra njega, ihote gũciarana ona igĩe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Unga Farm Care Limited mena macumbĩ matiganĩte marĩa mena minerals na vitamins marĩa magitagĩra ng'ombe kumana na mĩrimũ na makagacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa ng'ombe. Ũhoro makĩria arahũka haha mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Alright. Mbeca baribari 280,000 Kenya Reke shillings. tũneane mbeca ici tondũ ti citũ. Mũndũ nĩ anengerwo. Tulipe thili. Reke twambe tũigue nĩ aya no thiaga harĩa thimũ-inĩ yaku 650 Ehe. 999 650 999 Account. Kameme. Ehe. Ciringi 100. Eh, mũthĩ athuri meyũkĩrĩirie ĩ. Ũmũthĩ nĩ mokĩra. Eh, mabazu. Iti mabazu. Nĩ mabazu, athuri nĩ mabazu. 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 Mbeca baribari. Ĩ tũigue nũ ũcio. Tũigue nũ ũyũ. 280,000. Aya. Aya, aya. Cio. Irongo. Ah, kũigana atĩa baba? Ngai gũtirĩ ta ũru. Atĩ atĩa? Mũkũrũ. Gũtirĩ ta ũru. Eh, kaĩ mũkũrũ hau? Ĩĩ, ah, mũkũrũ ũrĩa ũhete wĩra. Tondũ wĩ gĩcagi? Ĩĩ, ndĩ gĩcagi ndikabarũa tũrĩ. O, ũrutagĩra kũ kũu kwa mũkũrũ nĩ kũ? Ndĩ Camata. O, wĩ Camata? Ĩĩ, ndĩ Camata. You are not serious. Ngai ĩĩ, nĩguo. Ai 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 ai, ai, Camata kũhiana atĩa? Gũtirĩ ta ũru. Ai ai ai, ũrutaga kĩbarũa kĩrĩkũ mũrigũ? Ĩĩ, ndutaga kĩbarũa. Ũrutaga kĩrĩkũ? Ũrutaga kĩrĩkũ baba? Nĩ kũhanda mĩtaro ũguo na kũrĩmĩra waru. O, koguo we wĩ mũrĩmi njorua ndũramunyĩrĩra waru kũu? Ĩĩ, ndĩ mũrĩmi njorua. Ah, koguo rĩu ũkwambatia tũmĩtaro tũigana? Ũmũthĩ ũkwambatia tũmĩtaro tũigana? Ũmũthĩ tũgũthikaga tũrĩ andũ atatũ ĩ. Ii. Ĩĩ, tũgũthikaga nuthu. Koguo haiya nuthu ki nuthu nuthu ĩka? Ĩĩ, nuthu ĩka. Ei, kaĩ mũkũgucĩtie rũkũ nĩ mũkũnina? Ah, ĩĩ, ona tuma, ona tũthikaga twĩ kambuni. Eh, mũtirakĩringa gĩtira mũno we. Ona ti gĩtira twaru tũrathikathika. Ao akorwo nĩ twaru nuthu ĩka nĩ mũkũrĩkia. Ngũĩ nĩ gĩtira ndigwo karĩ rũkũ. Ah, ĩĩ, nĩ mĩtaro tũrathika no tũgĩtabĩra na gũthika tũrathika thaa ici. Ona we ndĩrakĩigua wĩ mũhonoku mĩtugo ĩyo ndũngĩruta ya Bob Marley. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Ah, nĩ wendaga kũiga kawĩra baba? Ngai niĩ nĩ nyendete mũno. Wendaga kũiga kawĩra karĩkũ? Ngai niĩ nyendaga kũiga kawĩra ga rĩrĩ. Ii. Mũno makĩria nyendete kũiga ng'ombe. Ah, koguo nĩ ũkũgũra kagombe? Ĩĩ. Ah, niĩ ndĩrakĩenda rĩu ũkame kairia kana onorie gatume wendie ka nyama. Ngai nyendaga kũiga ng'ombe tondũ ndĩna twana tũrathoma rĩ. O, ĩ nĩgetha ũkendia karia. Ĩ, ona kũrĩ ke form four. Haiya, haiya kararĩkia ĩ kara rĩu nĩ hĩndĩ kaikarĩire kĩgeranio. Ĩ, na kau kangĩ ke form three. Ah, haiya, koguo nĩ kũbuatithania gũbuatithania. Ĩ kau kangĩ form 2. Aca kau kangĩ nĩ ndĩ ke one. Eh! Form 4, form 2, form 3 na kawanu. Form 4, form 3 na class 1. Ngai, ĩ, andũ arĩa tũraruta nao wĩra haha me haha. Ndirakuigua wega. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ũrenda kũnjĩra wĩna mwana wĩ form 4 na form 3 na standard 1? Ĩĩ. He handũ wagĩcũngire. No rĩu rĩ. Ah. Nĩ Nĩ gũthiaga ũguo kũu kwĩ heho mũno. Ta njĩra atĩrĩrĩ baba. Ng'ombe nĩ ũkũgũra tũcaũ twĩrĩ twa iria kana tũtatũ. Gacaũ karaima atĩa? Gacaũ karĩa kehe kabureciani rĩ. Ii gabureciani ĩĩ. Karauma thate. Au, 30,000? Ĩĩ karauma 30,000. Haya, 30,000 rĩ. Ĩĩ. Tũcaũ tũtano nĩ mbia cigana? Tũtano rĩ. Nĩ 150. Ĩĩ nĩ 150. Ĩ tũcaũ, ĩ tũcaũ tuongerere tũngĩ tũtatũ. Ĩ tũcaũ tũnana. 30 times 8. Rĩu gũra mũgwanja, gũra mũgwanja nĩgetha tũgũre cumbĩ. Gũra tũcaũ tũtandatũ. Ĩĩ reke ngũre tũtandatũ. Ĩ ni rĩu tũtandatũ rĩ tũgũka atĩa 180? Tũcaũ tũtandatũ tũgũka kĩ 180 i? Ĩĩ tũgũka 180 mũnene. Na nĩ ĩya na nĩguo mũnene na rĩu mũnene no gũkorwo nginya na karĩirũ igũrũ ga vetinarĩ. Ah, ĩĩ nĩ to nginya na gagũkĩka, tigagũkĩruta gagũkĩruta rũkũngũ. Na mĩnyoo na kĩnuthu. Koguo wĩ mũndũ wa kũhũra kĩũra? Rũkũngũ araruta Ah, ĩĩ niĩ ndiũra ndĩ mwĩtĩkia ndĩuga rĩrĩ. Ĩ. Yona gũkũgũrĩra andũ kanyamũ mangĩgĩterekea ona Ĩĩ ni makĩigua wega. na madamu thikati njega karĩa kĩrĩa gĩtenge. Ĩĩ ona twĩna haha nginya mũthũngũ wakwa ũrĩa ũtũhete wĩra. Nginya mũtumia waku e kũu? Ĩĩ ona mũthũngũ ũrĩa ũtũhete wĩra no mũtumia ũtwa nyina Jeff haha. Ah, nyina wa Jeff onake e kũu. Na rĩu ũkũrĩhwo atĩa kĩmũthenya by the way? Mũthenya kaingĩ tũrĩhagwo 250. Ah, ũcio nĩ mũtongo, ũcio nĩ mũtumia mwega. Ĩĩ nĩ mũtumia mwega tũtwaranĩte nake mũno. Na rĩu nĩ kũrũgama arũgamĩte kana onake nĩ ararĩma mũkĩrĩma? Ai, natigire kũrĩma arauga arenda gũkũgeithia. Ah, very good. Ndĩrenda wambe ũrore mbeca. Kana nĩ ciaingĩra nĩgetha rĩu njoke tũmageithie nĩguo? Ĩĩ nĩguo nĩguo. Koguo nyambe nenge kana nyitĩrĩre o momondore na ihenya. Ai, gaka nĩ kabonoko. Haya na ihenya na ihenya brother. Noguo noguo mũnene. Noguo mũnene, noguo noguo mũnene. Noguo mũnene. Reke ngwĩre sister wa Kĩrumba rĩu indo ciendagwo ũguo. Ira nĩ sister wa Kĩrumba. Ira nĩ sister wa Kĩrumba. Ũmũthĩ nĩ mũnene. Nĩguo mũnene. Haya. Atĩ waigua ũmũthĩ kwĩna 500,000. Ĩĩ ũmũthĩ na nĩ kũrĩa kwa Roto na ũrathiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku ũgathiĩ harĩa paybill ũkandĩka 777 000 akaunti ũkandĩka rĩtwa kameme. Nĩguo mũnene. Amount 50,000. Akĩrĩ guo mũnene. Hatirĩ ũndũ Wacoka ũngĩ. ũkanyua soda wa kongu. Nĩguo mũnene. Ah, nĩ mũndũ akamicũnja. Ĩĩ nĩ gacoda kahehu ũguo. Ĩĩ nĩ kahehu. Ta rĩu acio nĩ makumĩra nginya ũcio nyina wa Jeff gĩtonga kĩa kamani kau. Yes. Rĩu moimĩre ũguo hau Shamata. Rĩu nĩgetha magakĩharũrũkio ũguo na ũhoro ũcio gũkũngũĩrwo na soda wa Coca. Mbũri nĩ ithatũ. Mbũri nĩ ithatũ. Ĩni. Kĩũria nĩ wa gĩkĩ kĩhũthũ. Kĩhũthũ mũno. Aciari a mbere gĩkũyũ-inĩ marĩ gĩkũyũ naũ. Ĩĩ. A. Na Mũmbi. Na Mũmbi. B. Na wa Karĩndĩ. Anja ũratũma kũrĩ 40133. Again. 40133. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Ũkĩreherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Dan Wainaina nĩ agũka thaa thita. Haiya hai. Thaa irathiĩ kaĩ tũirwo mathaa. Ona nĩ agũcoka na gũkũ Dani Wainaina. Akuga atĩa? Nĩwe ũroka. No gũka. Nĩ agũka nĩ agũtũthomera. Ona ũrĩa Kĩrĩnyaga ũrĩa kũra nĩkĩ Kĩrĩnyaga kũrahũrwo tear gas nĩ agũka gũtwĩra. Nĩ agũka gũtwĩra atĩrĩrĩ Kĩrĩnyaga gũikio tear gas nini. Nĩkĩ kĩrathiĩ? Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Thabuni wa Ditrex nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex nĩ thabuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na famĩlĩ yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. Aya, reke tũkĩigue mũnene kana nĩ ona mbeca. Ah, mũnene na mena mũthũngũ wake. Mena mũthũngũ. Na mũtumia wake. Na mũtumia. Ĩĩ. Meca mata. Mũnene, mũnene. Ĩĩ nĩ ndona indo. Wona indo cigana atĩa mũnene? Ndona 280,000. Atĩa ũrĩ wahutia mbeca ta icio baba? Ĩĩ. Baba mbeca ta icio ũrĩ wacihutia? Ya, inyuĩ nĩ ndahutio na ndiĩ ndagerereria. Ai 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 ai. Igwe. Ih. Haya. Eh, ye. Ũcio ũcio nĩ mũthũngũ wa gamba ũguo. Re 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 nĩ moke rĩu. Amũgeithie mũthũngũ. Re mũthũngũ. Nĩ mũthũngũ nĩ ambĩrĩrie. Ndioigaga no njarie na akĩrumba live live. Akĩrĩ ũyũ live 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 live. Ĩĩ kũhana atĩa wakĩrumba? Kwega mũthũngũ. Ũyũ nĩwe ũkoragwo Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Ũyũ nĩwe tũgũtũrĩra mami witũ. Ĩĩ na ndũraga ngĩraga mwanake ũyũ ndagakue ngoro na nĩ anĩtiĩtĩkio mũthĩ. Na nĩ wona nĩ mũndũ wĩna kĩo. Mũno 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 mũno. Kaĩ mũthũngũ agĩkorora? Ĩĩ mũthũngũ nĩ akororaga nĩ excitement we. O excitement nĩ ringaga ũguo ĩkambata ta ĩno ya wakagwe. Nĩo. Ĩni. Ah, kũigana atĩa wa Jeff? Wa Jeff ndarĩ na ũru no mwega. Camata nĩ kwega. Mũno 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 mũno. Nawe Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa kũrĩithia tũbũri tũu twa Jesu. Ah, tũtũ ndĩtũtindĩkaga biũ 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 biũ. Na rĩu ngaigua nawe ti kũrũgamĩrĩra nginya nĩ ũkũrĩmaga onawe. Ndũĩ kwĩ tũmĩthũngũ tũrũgamaga o hau tũkauga nĩkĩo wamunya mboco. Nĩ kũrĩa njobu gũkũ tũrĩaga biũ ona ndũngĩũka ndũngĩmenya nũ mũthũngũ ona no ugire nĩwe mũthũngũ. Kabisa rĩu kũu nĩkuo gwĩtagwo kwĩnyihia. Ĩĩ. Nĩ ndakena mũno wa Jeff na nĩ ngatho mũno rĩu mũthuri ũcio nona rĩu Ngai nĩ amũteithia rĩu tondũ rĩu ndarĩ anyita ta icio rĩ. Na ndakwĩra nĩ mũthuri mwega na nĩ andicabĩte kũririkanwo nĩ Ngai. Ũmũbangithie mbeca icio tondũ cikũingĩha ningĩ nĩ mũndũ nĩ ĩkaga atĩ fuse ikahĩa. Nĩoĩ nĩ tũbiraga mũno na nĩ ndĩmuonagia harĩa kũgera nĩgetha agatuĩka. Ĩni ũmũnyite guoko ũmũnyite guoko nĩgetha nake atuĩke mũthũngũ. Nĩoĩ nĩoĩ. Koguo no mahete wĩra na madamu wake. Ĩĩ twĩ nake kinya mũtumia. Ta maka gũkũ mũndũ ndandĩkagwo na mũtumia wake. Ĩĩ. Makambuni me mawatho no rĩu kũu nĩ ndona we ũrandĩka mũthuri na mũtumia. Ĩĩ na mũno mũno. Ah, tarehe madamu nake ndĩmũgeithie ndagecokie. Ĩĩ ke nyina mbũi. Ĩĩ nyina mbũi. Ngai wakĩrumba. Wa Bobo, I'm very fine darling. How are you? Ngai ndirĩ na ũru wakĩrumba. Rĩu mzee waku nĩ omboka. Ngai niĩ ndaigua ngĩthiĩ nginya ndagĩa ihoe. Oh, na githĩ ũcio tiwe Ngai tũgũtũrĩra. Ngai ũcio nĩ Ngai mũthemba mwega nĩguo ndĩrera mũthũngũ witũ gũkũ nĩ gwa kĩrathimo. Kũu nĩ gwa kĩrathimo rĩu ũmenye. Angĩkorwo ma Ngai oka gwake ma. Akĩrĩ kwĩyũmĩrĩria kũu nĩ ũndũ gũtambwo nĩ igunyũ mbara rĩu icio nĩ moimanwo. Ĩĩ ma Ngai ũcio nĩwe Ngai mwega. Ũcio nĩwe Ngai mwega nyina wa mbũi. Ĩĩ. Kaba tũmũtũrĩre ma. Rĩu we ũmenye rĩu we wĩna ũhoro wa wa wa, wa gĩkenerero kĩa mbeca. Ĩĩ ma nĩguo kĩnene mũno. Na nĩ njũĩ nginya mũrutwo ũcio wĩ form four nake nĩ akũhetũka. Ngai ma nĩ akũhĩtũka ta makai form four nĩ ndĩ agĩikarĩire. Ah, rĩu no nginya hetũke na nĩona nĩ mũgũtigia tũnini twa kũingĩra university. Ĩĩ ma ndakũra nĩwona ũrĩa makimanĩte thutha. Nĩ ndaigua- Ngai ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ ndaigua ũrĩa webangĩte ũkĩrĩ mbĩmbĩ njũgĩ ũkĩringa form 4 form 3 na standard 1. Na standard 1 ma ndakũra Ngai nĩ mwega. Rĩu no kwendaga gũcokeria Ngai ngatho ka kũhinga. Ũrĩa tondũ tigire ndwakũra. Akĩrĩ guo ndĩrakĩigua wĩ ngero. Ndakwĩra. Ndĩrakĩigua ta wĩ thate kĩndũ kana nĩ bota kĩndũ. Aca ona ndikinyĩtie kũu. Ndũkinyĩtie thate. Bote. Ndũkinyĩtie thate. Bote. O bote ndũkinyĩtie. Ah, bado. Ah, koguo we acanũkĩte wĩ form 3. Ah, ũrĩo. Tumĩte nake kũraihu mũno ndĩrauga nĩ Ngai mwega. Ndĩrakĩigua we nĩ form 2 form 3 ũgĩbanga wega. Waira na Jackie wa warĩire gũcanũka. Ũrĩo ũrĩo. Thank you mũno na Ngai amũrathime. Ngai amũrathime na ũgeithie kĩhenjo mũno mwĩre nĩ mũtwakaga mũno. Kĩo mũgeithie nĩ njũĩ nĩ neighbor wanyu na kũu thũgũnũi ũyũ haha. Ĩni. Nyina We. mbũi. Twarie nake hawa. Ah, ndĩ mwega nyina wa mbũi ĩ. Nyina mbũi ndarĩ na ruma ũtũmaga tũtheke gũkũ twĩ mũgũnda kameme gaikaraga karĩ kĩhenjo na mũndũ gwĩtwo akĩruma. Ĩni, ona mũtimenyaga gũgĩkĩa. Ngai ma tũtimenyaga gũgĩkĩa tũiguaga mwainũka tũkaiyũrwo nĩ ihoru. Tũtigũkĩũria tondũ rĩrĩ. Nĩ ma. Reke tũgagĩkenaga. Reke tũgakenaga twĩ thĩ ĩno. Rĩu haha ha camata mũingagĩrĩra haha mairo inya. Njikagĩra haha mairo inya tũgoka ũguo tũkĩte tũgoka nginya Samata thĩinĩ. Ehe, camata hau hetagwo atĩa hau hanyu rĩu hau? Haha hetagwo Kamĩheũ nĩho tũrĩ. Kamĩhehu. Ĩĩ. Ũthiĩ biũ ũrekie ra nginya harĩa rami ĩrathirĩra ũingĩre guoko kũrĩkũ? Kuo motho. Kwarĩo. Kuo rĩo. Ĩĩ. Mwena ũngĩ wa motho rĩ, kabara kau kambatĩte rami gacoka gakarengwo hetagwo atĩa? Kabara kambatĩte. Ĩĩ. Hanini gacoka gataũni ke hau gacoka gakarengwo. Na kagetagwo kĩambĩrĩrio ikũmi. Ti hau nĩ Maitho ikũmi. nĩ ngũririkana ĩ kĩndũ kĩu ũguo no hena karĩtwa kangĩ na hau mbere rĩu rĩ hae thuru hae thuru rĩu mũthuri waku rĩ ndũkamũrekie ena mbia tagathia. Ona ndingĩmũrekia tondũ tũtirĩ twaumanwo nake gũtirĩ hĩndĩ tũgũtuĩka nĩ hĩndĩ tũkumanwo. Na nĩ ũndũ wa kũririkanaga rĩ kũndũ wa kũririkanaga rĩ agwethere gĩtonyo kĩho wega gĩkuo ũguo kĩho we. Orĩo orĩo kĩu no nginya gĩkĩ atigĩrĩre nĩ akĩgũra. Haya, Ngai arathime maũndũ marĩa mũkwanjĩrĩria. Yes. Nĩma nĩguo Ngai akĩmũrathime. Amen. Thank you, thank you. Wow. Ithambũi na ithambũi matikĩrĩ waika ciamakora mũgũnda. Ciamakora mũgũnda. Ĩĩ, ta ciarĩ cia wacũ. Ciarĩ cia wacũ. Iria ciamũkorire mũgũnda. Ciamũkorire mũgũnda. Mena ũ? Mena Faith wa Gatũgũ. Congratulations. Mena Dennis Kithe. Othe nĩ andũ 15. Na mena Lilian Mũrage. Thank you so much, thank you, thank you, thank you. Twambe twamũkĩre mohoro. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Andå arĩa mangĩtũrangĩra nĩo maratũthĩnia tondũ wanyitwo watwarwo harĩa kwĩna igoti rĩretwo kangaroo court ũrathiĩ ũkabainĩrwo hau. Angĩkorwo he mũirĩtu arenda acoke one ewe na mwanake ũngĩ, mwanake ũcio anyitagwo agaikio thĩinĩ. Ndetirio ciringi 20,000, ngĩmera niĩ 20,000 ndingĩona. Mekũrũagĩra barĩa ũkona gaka makĩrũa makĩrũĩra njobi. Nyoke kĩmakirie mũno ngari ĩngĩmunda ndĩ ũguo nĩ mauma thĩinĩ box-inĩ. Nĩ mamenyua mũno no no sawa gũtĩ mũndũ waumia. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ Edwin Kiama kũrekererio nĩ na bodi nĩ igoti. Onjoria kaunti-inĩ iria hinge gũkaya nĩ gũtharara kwa mawĩra mao. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 6 na nĩ cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ nĩwe Edwin Kiama nĩ arekererio nĩ igoti na bodi ya ciringi 500,000 na ningĩ gwathwo ekinyie kũrĩ maabitha a ũthuthuria ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 kĩrũmanĩrĩrio hatarĩ gũtĩra. Mũcirithania Jane Kamau ndanaiyũkia ihoya rĩa mwene rĩa mwena wa thitango rĩa mwĩkũĩrwo kũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 14 nĩguo kũhe mweke wa ũthuthuria, akiuga atĩ mwena wa thitango ndũnaheana itũmi njitheranu cia kũhingĩra mwĩkũĩrwo ũcio. Kĩama rĩu akuruhanĩtio na mahĩtia ma kũnyagia ndũmĩrĩri mĩtambo-inĩ ya ng'enda cia kĩrĩu iria irakuruhania mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta. Kĩama aikirio ngono mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ thutha wa kĩrĩa kũrerĩkana nĩ kwandĩka ndũmĩrĩri irĩ na mbica ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta iria irĩ na mũkana wa kũũria thĩ ng'ima na makĩria honge cia kĩmbeca thĩ ng'ima gwĩthema na ngirimiti cia ngombo na thirikari ya Kenya. Akenya no maragirĩka kumana na gũtharara kwa wonjoria makĩria kaunti-inĩ iria irĩkĩtie kũhingwo nĩguo thirikari ĩhote kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19 kũrĩa nĩ Kajiado, Kiambu, Machakos, Nairobi oro hamwe na kaunti ya Naikuru. Onjoria arĩa monjorithagia mĩhaka-inĩ ya kaunti ya Naikuru oro hamwe na kaunti ya Kericho marenda mĩkana ĩyo ĩregerio nĩ thirikari. Wangũi wa Ndirango arĩ na riboti ĩno. Thirikari nĩ yũrĩtio kũgũithia magoti ũndũ ũmwe na kũheana ũteithio wa irio, irembeko cia kanua na maniũrũ hamwe na matangi na mathabuni ma wĩthambi wa moko ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũnyitithia thing'a mbara ya kũng'ethanĩra na ikereka rĩa gatatũ rĩa homa ya COVID-19 hamwe na arĩa maragarara mĩtaratara ya kwĩgita kĩng'ũki gĩkĩ. Nĩ mũhwa wĩikĩtio nĩ mũteti na mwonjoria wĩ gatũ kaunti-inĩ ya Naikuru Benson Mwangi. Wakati ule wa kwanza serikali ilipunguza ushuru katika kila upande mpaka VAT ikateremka up to 16 to 14, from 16 to 14%. Wave ya tatu imekuja ukali, ni kali zaidi kuliko wave ya kwanza, lakini yale mambo ambayo ilirudi ikaongezwa haijapunguzwa tena. Kwa hivyo tungeomba ipunguzwe. Rĩrĩ nao onjoria arĩa mehokaga thũgũrĩ ya thabarĩ-inĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Naikuru na Kericho mwena wa Londiani matetete kũgirĩka kumana na mũkana wa kwaga kũingĩra ona kana kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Wateja tunategemea wanatoka Nairobi, Nakuru, Hizo kaunti zote zenye amefunga hizo ndizo tunategemea, hakuna kaunti zingine. Sasa Kericho huku ndizo tuko sasa, hawa watu zenye vitu zenye tunauza ndizo wako nazo, sasa hawawezi nunua. Kama carrot ni vitu ya mkono, saa hii baka inakuwa nyeusi unatupa, sababu tulikuwa tunategemea hao wenye wanatoka Nairobi, wakiteremka wanakuja wakitununulia. Pa, watoto analia na wamama ameumia, alali kwa nyumba juu ya watoto. Ukifika nyumbani mtoto anakuuliza chakula hakuna. Riu makiuria mutongoria wa bururi Mugathi Uhuru wa Kenyatta kweheria mikana iyo na mĩciĩ yao ĩrĩcokereria thayũ wona macokereria biacara-inĩ ciao. Sasa angetufungulia tu sisi tulete maji kama zamani vile alikuwa ametufungulia, tunawe mkono, tuweke mask na tujichunge, hakuna kitu ingine. Kameme kayũ ka mũingĩ 103.3 kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Ndirango. Ngatho cia mwanya Wangũi wa Ndirango. Tukiuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ tũingĩre kaunti ya Murang'a. Ũthondeki wa indo imwe cia mĩako iria hau gabere itaronekaga kaunti-inĩ ya Murang'a na iria rĩu irathondekwo mwena ũcio nĩ cigacĩrithĩtie rũhonge rwa waki na makĩria wa manyũmba ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũthagathaga mĩeke ya mawĩra. Mwandĩki witũ wa mohoro Metumi George Kimani arĩ na riboti ĩno ĩgĩtiriha mohoro maya ma thaa 6 cia mĩaraho. Njerete itũra-inĩ rĩa Karaha mwena wa Njii hakuhĩ na rũĩ rwa Maragwa gũkũ Kĩharũ na harĩa hombagĩrwo indo itiganĩte igĩtũmĩra thimiti na mũthanga na iria hau kabere itonekaga gũkũ Murang'a, ũndũ ũrĩa ũrĩte njeki waki wa nyũmba cia gũikara ũrĩa ũthiĩte na mbere kuongerereka. Hama rĩtwa Francis Maina Kariuki, njũkĩte haha kũgĩra floor slabs na nĩ ũndũ ũragĩtũkenia tondũ mbere ĩyo tũindo tũtũ tũtironekaga gũkũ, ũrabocagwo gũthiĩ kũndũ ta Keno ngana Thĩka, na rĩu nĩtũkuhĩrĩirie ngarama ĩkagũagũa ya mĩthiĩre na hathara cia gũgĩkombora ngari na mwako nĩ ũgũkĩgũa raithi tondũ indo ici itirakiuma kũraihu tondũ ngarama nĩ ĩgũkĩgũagũa. Na makaga itingĩ cia kũiriga karabati o hamwe na indo ingĩ itiganĩte. Hama rĩtwa njĩtagwo Norman Kimari, ndutaga wĩra ũyũ wa mĩako, wĩra wa gũthondeka indo cia precast concrete. Gĩtũmi kĩa nyanjie wĩra ũyũ nĩ kuona ndonire kwarĩ na challenge ya supply ya indo cia mĩako iria njakaga, na rĩu rĩrĩa ndonire ũguo ngĩona niĩ mwenyewe Ngai be the savior, tondũ thĩna wothe ũninagwo nĩ andũ arĩa me hau hakuhĩ na thĩna ũcio. In short, gũthondekaga ta indo cigana ngũrani kamwe kamwe? Indo ngũrani no tugire nĩ kĩndũ ta indo ta igana kamwe kamwe, indo ngũrani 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 iria tũmbaga, na o mũthenya tũtiaga kũmba almost na thimiti ta 10. Na wĩra ũyũ ningĩ no ũturĩte mĩeke ya mawĩra matongoretio nĩ mwanake wa famĩlĩ ĩno ũrĩa nĩwe ũrũgamagĩrĩra aruti arĩa angĩ a wĩra. Njĩtagwo Benjamin Kĩmarithuo, twakaga precast concrete, wĩra ũrĩa thomeire wa civil engineering. Ndingĩathire gwetha wĩra nja na mũciĩ kwĩna wĩra o ũrĩa thomeire, nĩguo ndutaga, nĩguo ũheaga mũtu, nĩguo ũndĩhagĩra nyũmba na aciari akwa. Ingĩra anake a rika rĩakwa merutanĩrie na matigetĩkĩre gũikara comfort zone-inĩ. Ĩĩ no tũrakũria economy na ũguo thimiti tũrutaga gũkũ mũkũyũ, mũthanga tũrutaga kabuta. Njĩtagwo Francis Kimani, njuge wĩra ũyũ rĩ nĩ ũnĩ-create-ire job opportunity nĩ tondũ rĩrĩa marabatara wĩra wa transport, gũkuĩrwo thimiti, cuma nĩ niĩ metaga. Na makinya manini taũni-inĩ ya Mũkũyũ, mũtumia wake nĩwe ũrũgamagĩrĩra macini ya gũthondeka kamburo iria ciaragwo nja wa nyũmba, mawabici-inĩ o hamwe na ingĩ barabara-inĩ. Njĩtagwo Ruthu wa Ngũi wa Thuo, tũrutaga wĩra hamwe nake. Macini ĩno mũrona haha yumĩte China na nĩyo ĩthondekaga kamburo ici. Kamburo ici nĩgetha ĩtuĩke kamburo yoyaga ndagĩka 30 nĩgetha ĩrute ta pieces 100. Tũngĩkorwo tũrĩ na order nene, mũndũ nĩ athondekagĩrwo harĩ mũthenya ũmwe no ĩrute kamburo ta 1000. Kameme FM kuma gũkũ Kĩharũ, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Rĩu kwĩna ndeto njega Eastern kuma Cooperative Bank kũrĩ arĩa matũmagĩrwo mbeca kuma USA, Dubai, Qatar, Germany kana mabũrũri mangĩ o mothe. Ci cia bithi, mahũthĩro ma mũciĩ, cia thibitarĩ kana mahũthĩro mangĩ o mothe. Njĩra njega ya gũciamũkĩra nĩ kũhĩtũkĩra Cooperative Bank. No ũtũmĩrwo mbeca cingĩra akaunti-inĩ yaku ya Cooperative Bank kana ũthiĩ ũrutĩre rũhonge-inĩ ruothe rwa Cooperative Bank harĩa hena Western Union, MoneyGram, Transfast, World Remit na motungata mangĩ maingĩ. Onakorwo ndũrĩ akaunti ya Cooperative Bank no wamũkĩre mbeca kuma mũrĩmo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank nĩ ĩhĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Kameme. Baby Top, Kisango. Kejo na Jumatatũ nginya gatano. Igua ũkenete. Koguo nĩ kĩhĩ kĩhenjo na kĩhĩ thutha. Canjamũka. They are back. Eh, they are back. Yes. Cassius Anigo. Ĩ no ndagatũhunjĩrie. Gũkũ gwa Kayo ka mũingĩ, Kameme FM. Kameme kayũ ka mũingĩ, ceceni ya kĩmerera ũngĩtwamũkĩra o harĩa ũrĩ. Mombasa 97.6 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce nĩ sosi njega na ya mwanya mũno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce ũmũthĩ. Zesta Sauce kuma True Foods. The name is NCBA, and the numbers that matter to you matter to us. Get NCBA SME business solutions tailored to your business and start counting the special memories. NCBA Bank. Go for it. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ĩ nĩ ũĩ rĩu kwĩna mũgate wa Broadways 50-50 ũrĩa ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ, wĩna cama na ndũrĩ na cukari mũingĩ. Kũmenya maingĩ, ikara mũtambo-inĩ wa Kameme kayũ ka mũingĩ. Mũhũri biacara o wothe no akwĩre atĩ biacara itiagaga mathĩna. Rĩmwe indo nĩ ciagaga thoko, rĩmwe indo ikagĩa goro ũkaremwo nĩ kũgũra, rĩmwe biacara ĩkaingĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ ĩkarema kũrutĩka. Ũguo mũhũri biacara nĩ ekũbatara mũrata wa hakuhĩ, mũrata ũtangĩmũtiganĩria ona rĩrĩa maũndũ maritũha. Mũrata mwega nĩ Family Bank. Family Bank magũkinyũkithagia ikinya gwa ikinya nĩgetha ũgacĩre kĩmbeca wĩra-inĩ waku. Wĩna Family Bank nĩ ũgĩaga na thayũ wa meciria nĩ kũmenya atĩ Family Bank nĩ ĩkũrũmbũyĩtie. Gacĩra na Family Bank. Kũmenya motungata ma Family Bank, cera honge-inĩ ciao kana thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria. Family Bank nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Vuna mamili, vuna. Vuna, vuna. Unga wa dola, vuna. Vuna, vuna. Unga wa jahazi, vuna, eh. Vuna, vuna. Kitui Flour Mills mena kĩhĩtahĩtano kĩretwo Vuna Mamili Promotion. Wĩna mweke wa gũtuĩka milionea o wiki. Wahota kwĩhotanĩra tuktuk, bodaboda, fridges, 43 inch smart TV, mbeca hau hau kana airtime. Gũra mũtu wa dola kana jahazi, watumũra bagiti nĩ ũkuona code ĩ thĩinĩ, ũtũme kũrĩ 20770 nĩgetha wĩhotanĩre mamili na iheo nyingĩ o wiki. Mũtu wa dola na jahazi nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Kitui Flour Mills. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. BCLB number 002596. Mũrĩmi wa waru, nĩ ũĩ atĩ kũrĩ tũthũkia tũingĩ mũno tĩri-inĩ tũrĩa tũgiragĩrĩria waru ciaku ikũre wega. Tũthũkia tũtũ twĩtagwo nematodes, na ingĩ ta root knot nematodes na potato cyst nematodes. Nĩ tũthũkie tondũ no cigũthũkĩrie gĩcunjĩ kĩa 60 kĩa magetha maku. Bayer East Africa ĩna gĩkeno kũmũrehera Velam Prime ĩrĩa yũragaga potato cyst na root knot nematodes na kuongerera magetha ma waru ciaku. Ũkĩhũthĩra mbombo ya mũgongo kũhuhĩrĩria Velam Prime, ĩkĩra miririta 8 harĩ rita 20, ũhuhĩrĩrie thutha wa kwarĩra mbegũ mĩtaro-inĩ na gwĩkĩra bataraitha ũtanathika. Nĩ ũndũ wa maumĩrĩra mega, huhĩrĩria Velam Prime rĩrĩa tĩri wĩna ũgunyu, tondũ maĩ nĩ mateithagia ndawa gũkinyĩra mĩri wega. He waru ciaku kĩambĩrĩria kĩega, cigitĩre kũnyitwo nĩ nematodes na Velam Prime. Dhahabu Land Limited twĩna broti ũtangĩtigithia kũrĩa Naikuru, kilomita 2 kuma Miti Mingi Shopping Center na ndagĩka 20 kuma Nakuru Town wĩna ngari. Dhahabu Green Park Nakuru nĩ broti cia 8A kana ciĩna ready title deed, kũndũ gũthaka mũno kwĩna maĩ na thitima, ũngĩaka mũciĩ waku kana ũigithie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Ũhoro mwega nĩ atĩ twĩna special offer ya ciringi 285,000 kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe tu. Igithia broti yaku na ciringi 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. Invest reliably with Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Nĩ ngatho nĩ gwĩkindĩra ka mũtambo-inĩ wa Kameme kayũ ka mũingĩ. Bob Marley, rwĩmbo rwega Buffalo Soldier. One, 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 and this here, the black, the black. Ici ciendagwo ũguo. Rĩmaraga mũno tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka mũthenya wa TBT. Ah, thaa thita na ndagĩka 19 nĩ gũkĩire. Gũkĩire gũkũ. Eh, gũkĩire. Ũkũragia tũrĩrĩ aranjire ĩkinyire. Ah, ĩkinyire. Nyamũ nĩ ĩkinyire. Na tũgacokeria mũthikĩrĩria wa kameme kayũ ka mũingĩ ngatho. Yes. Nĩ ũndũ wa gũkorwo e kameme-inĩ. Na Niĩ njĩtagwo wa Kĩrũci. Na ningĩ tũkenje original tũkamũcokeria ngatho o rĩngĩ o rĩngĩ nĩ kũregera haha. Yes. Ĩni na ngona mĩtambo-inĩ mũtokuo marakĩrũgarũga. Eh, toguo. Ta mawindo wa wa ta mawindo wa kwendia Wa juice. porridge. Haya ĩno mawindo nĩ nĩ athire kĩrathi kĩu kĩngĩ. Ao aratiga ũcũrũ. Ĩĩ. Haya. Rĩu arendia juice. Haya nĩ aracika. Rĩu mawindo arendia juice. Naronire andũ maraiga watapata poti. Ĩĩ, one one nĩ ũndũ wa ũcũrũ. Watapata poti. Aragwa juice-inĩ. Haya. Mawindo menderia juice. Aya mawindo wa juice. Ĩni. No ũcũrũ ũrĩa wana kũrĩa bypass etagwo atĩa? Njeri wa Njeri wa uji ekuo. Wa 44. Njeri wa uji nĩ arũgamĩrĩire. Nĩtũkũnyua ũcũrũ. Uji wothe. Ĩni. Uji nĩ ũke. Uji nĩ top. Haya, Njeri ũrĩa no wagĩthondekerwo thoko. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Nĩ ndona Muigai wa takataka wĩ kũrĩa mwena wa Nairobi. Mũigai wa takataka getheka. Ĩni Emma wa Abis Lodge aranjĩra ageithĩrio Kagoci wa wa Kagoci Juja Farm. Ehe, Sharuthi wa Kĩiya wa asante sana. Thank you. Nĩ ndona mũndũ wĩtagwo Bishop Karanja. Bishop Karanja asante. Wa Eagle Church kũrĩa mwena wa Kenyatta Road. Ehe. Njoroge wa Jasho nawe nĩ ndakuona. Njoroge wa Jasho nĩ ngatho. Mena Samuel Kĩgamba. Haya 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 ehe. Ciro wa Uhuru Market rĩ. Ĩĩ. Onake mĩtambo-inĩ. Ehe. Ĩ Karemeri wa Broad Borders nĩ tũmuonire. Thank you. Ĩ ni na ndakĩrĩ na ũru. Eh. Haya nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Wainaina wa Bidco. Thank you. Rũbia wa Rubian Films. Ehe. Karwĩgĩ Mũkũrinũ wĩ kũrĩa mwena wa Kenyatta Road. Mũkũrish. Mary Kareru asante sana wĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũ. Thank you. Ĩ ni na ndĩrona ona mũndũ ũgwĩtwo MC Kĩomboyo. Ciro wa Uhuru Market. E mĩtambo-inĩ. Mwangi wa Wendani Gĩthumu e mĩtambo-inĩ. Ndio huyo. Nĩ nguonete location 20 gwĩtagwo Kambirwa o kũu anga ũkũragia. Kambirwa. Kambirwa. Ĩĩ. Nĩ na kũu Camata. Kambirwa nĩ rĩrĩ. Eh. Kambirwa nĩ haha Mũrang'a. Ah, oh, oh, Ĩĩ. sorry ndikĩũĩ kũu nĩ atĩa. Haya Ĩĩ. nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Njogu wa Matara Sacco. Nĩ ndona Kibera Makina Makena loud and clear. Ũcio nĩ John Karera wa Bei Nafuu Kĩbĩra. Kĩbĩra. Kĩbĩra me mĩtambo-inĩ. Kiwaka Butchery kũrĩa Ndumberi. Ona mũndũ ũgwĩtwo Mũkũrinũ Biggs kuma Nyĩrĩ kũrĩa Kĩmathi. E mĩtambo-inĩ na kũu agatũgeithĩria Mũhesh wa Mahio. Na ithe ti hega. Agĩkera karati na ageithie Base harĩa ha ABC. ABC. Ehe. Ĩni harĩa ha ABC Wholesalers. Yes. Ĩni na tũgeithĩrio mwanake hau gwĩtwo Matu. Ona ituĩka ndakindagĩria. au, ah, Mwanake wĩtagwo Matu ndakindagĩria nĩ kũrora hau. Ehe. Mwanake wa rika rĩakwa. Eh. Ona ituĩka ndĩ mũkũrũ kũmũkĩra. Oh. Ithe ti hĩndĩ yaringa kĩ 89. Ĩĩ. Reke geithĩke. Geithĩke. Ehe. Eh, kamwana kau getagwo getagwo Mũiga. Mũiga nĩ kĩhĩ gĩake. Ĩni. Eh, Ake, ake. na nyina wa Mũiga. Na nyina wa Mũiga. Ĩĩ. Oh, Mũiga rĩu nĩ mũriũ. Mũiga nĩ kĩhĩ gĩake. Oh, kĩa Kĩa matu maya. Kĩa mwanake mwanake wa rika rĩakwa wĩtagwo rĩrĩ. Eh. Wĩtagwo Matu. Matu, okay. Ĩĩ, Oh. ĩĩ. Nake mwanake ũcio akĩgeithia rĩrĩ. Ĩĩ. Eh, he mũkũrinũ hau. He mũkũrinũ hau. Ndĩratwĩrire tũkarĩe kũu. Twarĩire. Ndagĩkũheire story wacoka we. Ndaigua nyarĩ aikagia kagũrũ kagima ka ngũkũ kanua gagacomoka Na kahĩndĩ kaigangio, keika. ĩĩ, na kaigangio na kabĩrĩrĩ nginya ai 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 na kamũkimo. DJJ Arĩire DJJ. arĩre nginya mũtwe wa ngũkũ. Faũrũ wa production. Faũrũ arĩ kũu yone. Ũcio nĩ wamwĩraga atĩrĩrĩ. Eh. Ndũĩ nĩ arona Faũrũ ũrĩa kahĩnjĩte. Ĩĩ, Akamenya mũthongo. Ciatũraga takeaway. Nĩwe mũharĩtie tondũ mũthũngũ nĩ takeaway hambaga sambradisia Akamwĩra ndũmũte. Ĩĩ. Ndũmũte. Mhm. Eh. Ndũmũte ũhikie mũtumia ũkahota gũkũrugĩra mũkimo ta ũyũ warĩa gũkũ. Ona nĩ oe mũthũngũ ũcio one kana mũtumia ũyũ na bata. Agatwĩra ndũmũte ta ũyũ he ũngĩ warĩ hau itaramenya nake atĩ ahikĩtie mũthũngũ akĩmũte. Ndiririkana ũrĩa etagwo hau. Agĩte mũthũngũ. Ĩĩ. Akĩrwo no Akĩrwo nĩ mũthuri atĩ? ũcio ate. Ndirikana rĩtwa rĩake ni. Ũyũ Faũrũ ndoĩ mũthũngũ amũtware gĩcagi. Eh. Aimũige kũu ta wiki Ĩĩ, nyaĩ. gĩcagi kwao. Ĩĩ, Ehe. one kana nĩ egwĩka atĩ. Eh, one kana ĩni Mhm. kana ambe anyue ndawa cia mĩnyoo tondũ wahota kuona ta mũthũngũ nĩwe thĩna na nĩye Faũrũ anyue cia mĩnyoo. ndawa Ĩĩ. No mũndũ ũcio ũrĩa arĩire rĩ. Ĩĩ. No ona waro kũria mũrĩre nĩ wĩraga mũndũ atĩrĩrĩ. Mũndũ ũcio ũrĩa arĩire Ĩĩ. arĩire o ta Alex wa jamii. Na Alex ũguo gĩta ũguo. Ĩĩ gĩta Eh, kĩhana eh. ũguo. Jamii Pishori. Ĩĩ, agacoka- Akĩrĩ guo arĩire. Agagĩthinĩkĩra. Eh. Ĩĩ. Eh, kuna maorota juici. Makuire irio yani. Agũcoka oherwo nginya irio Alex. Ĩĩ nĩ DJ Joe atĩrĩrĩ. Eh. Ndĩramũiga. Nĩ ndĩrathiĩ hũmũka. Koguo Eh, iguĩrwo tha atĩ ũrĩa tinda rĩu gũcanjamũka rĩu arathiĩ kũmix hũmũka. ndugĩra ngũkũ igĩrĩ ũnjohere. Juici ĩrĩa yothe yathĩtwo. Ĩkĩneo DJ J. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, yothe ĩkĩnengerwo DJ J. Kaĩ mũingĩ wayũkaga ũguo. Ehe. Nyarĩ akamaka. Eh. Mm. Rĩu nĩ wamwendaga nĩ nyarĩ kana nĩ DJ J. Niĩ ndiũĩ. No anga DJ J. Nyarĩ nyarĩ ena mĩtugo hanini. Twĩna mbeca baribari 280. Ĩĩ 280,000. On a very good Thursday. Na ngwĩrire tũrathiĩ wega mũno tondũ haha twenda gũikĩria gũikĩria gũikĩria. Ĩni. Na ũrathiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku. Yes. Ũgathiĩ lipa na M-Pesa. Aha. Business number wekĩra 650. Yes. 999. Anmura araiga kana nĩ ekũgeria. Anmura Nĩ ĩteithia. Nĩ agerie. Geria. Geria. Atĩ business number. 650 Yes. 999. Ehe. Akaunti yandĩke rĩtwa Kameme. Yes. Amount Ehe. ciringi 100. 100. Ĩni. Bas. Na githĩ hau ti hega. Nĩguo. Soda wa Coke. Soda wa Coke. Soda. Rĩrĩa warĩa tũirio twega ũguo. Twambũra ranji wega rĩ. Wambũra ranji wega. Twĩtie gathota kaheu Gacoda ga Coke. Tũkaringe wega. Mm. Tondũ gũtirĩ thaa ũtangĩnyua soda wa Coke. Rĩu no nĩ teka wĩma mũndũ rĩu ararigwo atĩ naguo mũndũ kũrĩa ikamba ekaga. No rĩu wega. Mũndũ nĩ arĩe nyũmba. Ndũgĩkue. Rĩu irio ciĩ cama ikĩrĩanĩrwo na Ndũgĩ- rĩu mũtirarĩanĩra. Kua ũthiĩ ũkore mwana. Aikare hau nawe aikare handũ harĩkũ? Ndikugaga ũguo. Ũkwendaga kũrĩra kũ? Kamĩko gaka karĩa ka ngũawi ngũawi ĩnĩho yarĩ nĩ karanjia kũingĩra. Oya irio na thota ũthiĩ ũikare gwaku nyũmba na mwana. Mũrĩe. Mwarĩa rĩ mũrelax. Ithaa cia gũkoma thaa cia gũkoma iki. Ikinye tũkome. Ĩĩ. No rĩu kugaga atĩrĩrĩ. Ĩĩ, ũtirĩ. Irio cia kũrĩanĩrwo rĩ Ĩĩ. ciĩ cama. Na nĩkĩo igua ndagweta atĩrĩrĩ tarĩanĩra na mwana mwana e mwena ũrĩa nawe wĩ mwena ũyũ. Coka tũgĩikũrũkia na soda wa Coke. Tũikũrũkia mwaikũrũkia na soda wa Coke rĩ. Mũtirĩmenya gũgĩtuka. Ririkana ũrĩa twatobokagia mĩthiguiti. Kĩmũthiguiti gĩkarekerio kũu thĩinĩ. Gĩkarekia. Ũkanyua ũcũrũ wa kĩrĩa. Unaweza ukatatua tatu tatu. Utatua tatu tatu. Utawatatuaje? Utaenda business number wikire 150 150. Ndio. Wanyita? Ndio. Arafu namba ciaku ithatũ cia mũnyakari Yes. nĩcio ũgwĩkĩra harĩa ha account. Account. Ehe. Amount rĩ Eh. ũgwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 10 Ehe. na 1000. Ĩĩ. Ona na 1000. Ũhotane. Ũhotane. Ihũrwo maitana 300. matatũ. Maitana 300. Bas. Ona soda nĩ mwega mũno na kangumu. Ĩni. Na kaskonji. Ĩni. Kuna kale kanaitwa kaskonji. Ĩni gakĩrĩ ho. Kaskonji. Kaskonji ũguo. Na gĩthũngũ kagwĩtwo atĩa? Scone. Skodi. Skod. Gĩgĩtwo skod. Skod ĩĩ. Kaskonji. Kau kau ũguo. Ka croissant. Ĩĩ na ti komũ mũno. Croissant. Koisa, konisati. Nĩkũĩ? Ka croissant. Ti konisati. Konisati no kĩndũ gĩa kũrĩa. Konisati nĩno Kamafi. nĩno tũrekaga ya kĩrĩa ya gũciarwo. Na nĩ tũtinamĩka wega. We nĩ wathire. Mzima ndakĩrĩ gũkũ. Ndangĩteithia tondũ twagĩrĩire gwetha andũ. Ngĩona mzima ndarateithia mũndũ tũtiamĩkire. Ngai nĩ egũteithia tũkamĩka gũkua kũu kũngĩ. Kũu. No tũgũkorwo gũkũ. Karĩ kũ tũrathiĩ. Ngai nĩ egũtũmenyerera. Ngai nĩ atũmenyerera. Gũkũ nĩkuo tũkenjerwo mbuĩ. Mũtu wa dola na wa jahazi nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mũtu wa ngima na wa cabaci. Wanyita? Tũchapo twega. Na kũrĩ andũ mongagĩrĩra gacukari chapo. Nĩ cukari. Kago mathĩagĩra kakoro kakĩrĩa kabũ getagwo gatũ gaka karenge. Rĩu- Ndũire marenge. No rĩu ĩ cabaci-inĩ nĩ ngũrĩa. Marenge nĩ arabu no no ngĩmenyera kũrĩa tũmarenge. Mandakwĩra kwaria ũhoro wa masista wa kĩrumba. Ndũkagĩa mĩnyoo. Ndũkagĩa mĩnyoo. Mĩnyoo nĩ Ah, rĩu mũimanwo. wagũra mũtu ũcio wa kiro igĩrĩ kiro ĩmwe kana nuthu kiro rĩ ũgathiĩ harĩa mbagiti-inĩ ũkona ndemwa icio inyanya icio nĩcio ũratũma kũrĩ 2770 2770 nĩgetha rĩrĩ ũkorwo ũyũ ũmwe wa kũhotana iheo iria ciothe na nĩ nyingĩ nginya mamilioni iria ciĩ thĩinĩ wa Vuna Mamili na Kitui Flour Mills. Maũndũ magakorwo me mega nĩ thaa thita na nuthu gwa kameme. Nĩ njega. Cokererie na mbeca. Nĩ njega tondũ tũracokeria na mbeca tũrakuĩ gwĩka draw koguo no nyende mũthikĩria kamũira tũgũthĩte draw. Yes. Ũthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku harĩa lipa na mpesa. Right. Business number wĩkĩre 650999. Account. Account nĩ rĩtwa kameme. Ciringi 100 nĩcio amount. Amount. Ĩni. Rĩu ũkorwo wĩ oni. Ĩni tũkũnengere mbeca maũndũ maku moke wega. Larry Jones kũrĩa Joiku atĩrĩ Larry Jones. arageithia Paulo wa production producer wetu akaiga nĩ wa kwao kũrĩa Kamwangi. Kamwangi. Ĩĩ. Ĩni no kwao nĩ kanyoni nona Kamwangi koguo nĩ wa Gatũndũ. O nĩ wa Koguo Gatũndũ. mũthũngũ angĩinũkio Gatũndũ nona ndagwĩka atĩ ndakũgaca mũno. No rĩu nake inũkio Gatũndũ. Kũu kwĩ mananathi. Kamwangi gũtirĩ mananathi. Kwa Mwangi. Kamwangi. Ka mũgu nĩ kũrĩ mananathi. Ĩĩ. Na aigwo rĩrĩ. Na sunscreen matunehaga ĩ. Na Paul agathiaga kaingĩ. Nĩ ũndũ wa language barrier. Ben Githae rĩ aikaraga kũ? Ndĩrenda kũheana pole kũrĩ rĩrĩ. Ehe. Maina wa Limuru. Maina wa Limuru. Maina wa Limuru. Ĩ nĩ wanjĩrĩte mena msiba. Maina wa Limuru rĩ nĩ atigĩtwo nĩ tata wao in-laws. Pole sana. Carolina Wambui wa Nũma arahurũkio mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Sigona. Ũmũthĩ. Ĩĩ, nake mother in law wa Maina wa Limuru na nĩwe nyina wa Njeri wake rĩ, Njeri wa Maina akahurũkio mũthenya wa Monday. Mweri 12 ti Monday. Nĩ Monday. Nyina wa Njeri na nĩ mother in law mũtumia wa Maina wa Limuru Catherine Magana Nũma. Catherine Magana Nũma nĩ ahurũkĩte. Na akahurũkio mũthenya wa Monday. Mwĩrĩ ũkarutwo Umash Funeral Home Nakuru na thutha ũcio mathiko marũmĩrĩre Maombi Village kũrĩa Subukia Nakuru County. Njeri na famĩlĩ yanyu yothe the Nomas poleni sana poleni sana ona Maina wa Limuru poleni sana na no no magĩtigĩtwo nĩ Caroline Wambui Noma ũrĩa ũrahurũkio mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Sigona. Tũkauga nĩ Ngai ũheanaga na nowe woyaga tũkuga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na githĩ ti wega ũguo? Nĩ wega ũguo. Wakiki nĩ anjĩra rĩu no tũheane pole. Nĩakwĩra? Ĩ Wakiki pole sana na John Cena nĩ tondũ nĩ matigwo nĩ baba wao. Tũrĩ hamwe mũno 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 Wakiki wĩ kũrĩa mwena wa bypass. John Cena tũkamũhe pole na arĩa othe arĩa maracakaya tũkamahe pole citũ nĩ tondũ nĩ Ngai ũheanaga na nowe woyaga. Ithuĩ tũkuga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Waĩtũkĩire Misiri wĩna rũyũ ũtukũ gatagatĩ ũkĩũraga marigithathi mothe ma tũhĩ no akoragwo Nginyagia tũiganie. Baba, ndũkareke tũkue ũitũ twe matigari maku. Baba, ndũkareke tũkue ũitũ twe matigari maku. Rĩrĩa ciana cia Ayubu ciarĩithagia ng'ombe na mbũri, nĩguokire thũ ikĩũraga indo ciothe. No nĩgwatigarire mũndũ wathire gũtwara ndũmĩrĩri, reke tũtigare tu ũtũtue matigari maku. Matigari maku. Matigari maku. Ndũkareke tũkue tũrĩ Matigari Oh yes, atĩ ndũkareke tũkue tũtue matigari maku. Ah, brand new one. Charles Wachira, ndũkareke tũkue ithuĩ. Hallelujah. Tiguo? Amen. Rĩrĩa ciana cia Ayubu ciarĩithagia ng'ombe na mbũri, nĩguokire thũ ikĩũraga indo ciothe. No nĩgwatigarire mũndũ wathire gũtwara ndũmĩrĩri, reke tũtigare tu ũtũtue matigari maku. Matigari maku. Baba, ndũkareke tũkue ũitũtue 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 matigari maku. Oh yes, baba ndũkareke tũkue tũtue matigari maku. Gũkũ nĩ gwa kameme. Yes. Nacio ici nĩ mbeca. Eh, ũmũthĩ ma mbĩ ciakwa cionire ũru. Haiya. Ya, No rĩu ĩ, Mbĩ ciakwa ihatĩkirwo gũtakĩrĩ ona mũtumia ndĩrona agĩcenia no no tũkuona. bahati nĩ rĩrĩ. Maina. Kũhiana atĩa baba? Haiya, au. Ĩ mũnene. Wĩ kũ rĩu mũnene? Atĩ caka? Caka rĩ? Iti umĩte ũguo no ũgere nginya ya Nyĩrĩ kana ya harĩa mũndũ aingĩragĩra ũgĩthiĩ na nyuki? Thiĩte na mũiga, nyitĩrĩire na mũiga gũthiĩ na mũiga. O ũthiĩte mũiga? O koguo wĩ barabara? Ĩĩ nĩ barabara ndĩ ngari-inĩ. O matatũ-inĩ? Ĩĩ ithaka kĩu main road thiĩte. O atĩ wĩ kĩ? Ĩĩ, ndĩ Caka thiĩte na Mũiga. O wĩ matatũ-inĩ? Ĩĩ. O matatũ aretwo atĩa ũrĩ? Ti matatũ nĩ karori. O koguo nĩ we we wĩ ndereba? Nĩ gũthama ndĩrathama nĩ nguĩte thamio. O ndũkĩre ndereba arũgame hau mwena tondũ network nĩ kũra. Ĩĩ. Na kabara kau nĩ gathaka mũno. Ĩĩ. Kabara kau ga kuma Caka rĩ. Nĩ gathaka mũno karĩ na rami nĩ tũthiĩte wega mũno. Ĩĩ na tũiguaga gathondeketwo nĩ ĩ, etagwo atĩa? Arĩa mathondeka. Etagwo Robin. O nĩ Robin na Nĩ Badea. Nyauthi, nĩ Nyauthi. Nĩ Nyauthi. Gathondeketwo nĩ Mũnyauthi. Ĩĩ gathondeketwo nĩ Mũnyauthi. O koguo nawe nĩ ũiguĩte? Ĩĩ. Ĩ gathondeketwo nĩ Mũnyauthi anga wa na kũu Caka. Ĩĩ. O. Etagwo Robin Constructors. Robin. Ta hora horia kameme ga karori. Ĩĩ hora horia. Ĩ nĩ era ndereba no mwĩre arũgame mwena. Nĩ arũgame Rũgama. Ĩ nĩ kana imoranji. kana imworanji arabu rĩ Nĩ horia. nĩ arũgama. Ĩĩ. Haya rĩu we nĩwe ũgũcuka ũthi haraihu. Ĩĩ. Rĩu acio matige magĩthikĩrĩria nginya madamu hau gatĩ ka mbere. Ĩĩ madamu hau gatĩ ka mbere reke njuke. Ĩ cuka tondũ ndĩrenda kwaria nawe keheri-inĩ kidogo Baba. nĩgetha ũhoro ũyũ tũcuke twĩke atĩ na ndũkarenge. Ndikũrenga. Ĩ cuka baba itũ. Were rĩu mũtumia manĩrĩrie rĩu auma. Niĩ ndĩ thĩ rĩu. Wĩ thĩi? Ĩĩ nĩ ndauma na ndathiĩ gĩthaka-inĩ. Haya harũrũkia mask. Ndĩkĩigua we wĩ top mũingĩrĩte ũguo mwĩna nginya mask. Nĩguo ndeka. Haya. Ĩĩ. Rĩu rĩ Ĩĩ. he rĩu ona nĩ wahuhia. Naigua nĩ wahuhia? We wĩ mwathĩki ma ta maka mask nĩ njega. Nĩ gũthithina ndĩrathithina. Tondũ ona ndereba ũcio mũtiramenya nĩ waku ta njĩra atĩ tũtikamũcambie ndagakuongerere mbei ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ gũthama ũrathama Ĩĩ nĩ gũthama ndĩrathama. ũraka mũiga Ĩĩ. hi Ĩĩ. ũraka na corona Nĩ njakĩte nĩ kũrĩkĩrĩria ndĩrarĩkĩrĩria. mũkũrĩkie rĩu mwĩ kũu mũciĩ Ĩĩ. ũrakire nyũmba ya bedroom cigana Kamwe tu. Nĩ bedroom ĩmwe Ĩĩ. kamwe ka ihiga ũguo kana ka mbaũ Kawatwo na mbaũ. nĩ kega o na arabu rĩu nathĩ mũgathiminda Ĩĩ. o kau akĩrĩ kega koguo nĩ ũgũrĩte na kũu mũiga Ĩĩ. o Ĩĩ. hau hakĩrĩ hega rĩu caka ũrutaga wĩra ũrĩkũ rĩu na kũu Niĩ ndutaga wĩra wa mahoteli-inĩ ũguo kũrugaruga ũguo. O, wĩ mbici Ĩĩ. koguo we ona nĩ ũrugaga gũkĩra mama wa gwaku Mũno mũno. o rĩu ũrarutaga mũkawa ũrĩkũ na nĩguo mĩkawa nayo yonirio kanyoni wa ng'ethe Ũrĩa ũkuo taũni ya Nyĩrĩ ũguo kidogo kidogo. ũrĩkũ ũrĩkũ na nĩ njũĩ Nyĩrĩ Nyĩrĩ wambate stage ya Ihũrũrũ na kũu ũguo. Wĩtagwo atĩa mũkawa ũcio Gwĩtagwo Nyeri Star. Nyeri Star Ĩĩ. o stage ya gũthiĩ Ihũrũrũ Ĩĩ. koguo we rĩu nĩ mandathi na kĩ na kĩ Na ngũkũ. Na- aya kwanza ngũkũ gũkaranga kana ya maguta gũtheca ũguo ĩgathiũrũrũka Wet fry, dry fry, o nginya deep fry ĩĩ, deep fry ũguo. hau New Star Nyeri Star Ĩĩ. koguo rĩu wĩra ũratiga kana no ũrĩũkaga Ndingĩtiga wĩra niĩ thiaga wĩra ũndũire na ndaire wĩra. o aya kaĩ andũ mararĩa ũtukũ Nyĩrĩ Ĩni, ĩhĩ matirarĩa, mararĩa, marĩaga gũgĩkinya thaa o 3. koguo rĩu ũraire ũkĩruga cabaci na mandathi Ĩĩ, icio no rĩu ciendaga nĩ kũũru. ũtukũ Nĩ kũũru mũno tũrahinga. ũ ũ ũ koguo mũrathiĩ 24 hours Ĩĩ, twathiaga 24 no rĩu tũtirĩ na mawega. o Ĩĩ, rĩu nĩ gũkũhingũka ndũĩ mawega wega nĩ rĩrĩ tũrahoya Ngai mwena na wega nĩ wĩ muoyo Ĩĩ, wega wĩ muoyo ĩĩ. rĩu ndũkĩigue nawe mũkawa na hau mũiga Niĩ nĩguo ngũhoya Ngai njige gakwa kamwe ndĩyonagĩre. ĩĩ nĩ tondũ rĩu ũkũruga na hau nake mama agaserve Na ndũire hoete mahoya mau. haya seriously nĩ wendaga mũkawa Ĩĩ, o mũthenya o mũthenya, ĩ mũkawa kana mbucĩri. koguo nĩ ũraigua ndĩna kĩterepathĩ nĩ ndĩraiguĩra kĩ instinct ũguo Tokorwo nĩ ũraiguĩra we. ta makanie nĩ ndĩraiguĩra nĩ ũranindi by the way ona mũkawa ũngĩgĩcoka ũgucie kabucĩrĩ kanini harĩa Ĩĩ, ni ndingĩgĩte ona noguo nyendaga. Niĩ either kana either kamũkawa kana mbucĩri icio nĩ gĩkĩo ngwĩba yakwa. na nĩ wamenya mũkawa nĩ mbici mũkawa ti rĩtwa Mũkawa nĩ mbici ona ni no nduge. na nĩ wamenya mbici no ĩkũharie tondũ no ĩkwĩre ũrehe pochopocho ũrehe chopochopo ũrehe kĩ na nyamũ icio ciothe igathiĩ kĩrĩa rĩu mbici yendaga gũikara hũnĩtio wega tondũ no ũretia indo iria cirarugwo kũrĩa riko Ĩĩ, ni no ũkaria na customer wega. ah very good Ĩĩ, customer nĩwe ũtũmaga mũndũ arute wĩra. ĩni ĩni ah, we ndaigua wĩna maũndũ macio ma PR kaĩ wathomeire kũ tondũ ndĩraigua wĩ mũthomu mũno Ndathomeire cukuru. Ĩ. Cukuru ndathomagĩra kũndũ gwĩtagwo Ngangarithi Primary. Ũgĩcoka ũgĩrutĩra kũruga kũ? Ngĩrutĩra kũruga o gũkũ Nyeri Central Hotel. O koguo warutĩirwo mũkawa? Ĩĩ, ndarutĩirwo mũkawa no mũthuri mũrata wakwa mũmĩrũ ũguo. O nawe madamu rĩu warutaga wĩra ũrĩkũ? Madamu nĩ mũkulima na gũkũ Kabaru. O Kabaru. Koguo kwanyu nĩ kwanyu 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 hasa nĩ kũ? Mũiga. O mũi ah koguo rĩu wacoka ona mũciĩ. Rĩu ndamũcoka twacoka na mũciĩ tondũ nĩkuo tũrakĩrĩmagĩra rĩ. Ah, very good. Tũrauga twake kanyũmba na mũciĩ tũikare mũciĩ. Hau akĩrĩ hega. Anyone kana nĩekũruta kawĩra kangĩ ka ukulima. Koguo ona ciana ciahingũra rĩu igũthama nginya cukuru. Ĩĩ. Ĩ, nĩ cigana? Nĩ kamwe. Ĩĩ. Nĩ kamwe tu. Ĩ, tari ta ngoro? Ĩĩ. Ĩ, ĩ. Ĩni. Rĩu ũrona atĩa? Rĩu ndĩrona rĩ. Mũciĩ nĩ ũkwararama. Ũkwaramia mũciĩ. Ĩni. Ĩni. Ĩ? Ĩni, ũngĩgĩikara atĩa ũguo ta wakĩruci na nĩwe wakĩruci rĩu nĩwe nĩ mũndũ wa gũkorwo e single. Rĩu ndũngĩikara gũkũ mũgatũrĩragia na inyuĩ nĩ mwĩbangire. Nĩguo nĩguo. Ah, koguo we gĩthagathage. Nĩguo ngwĩka mũnene. Nyũmba ya rarame baba. Nyũmba ya rarame ma. Rĩu mũkawa ũcio nĩ tũkũhingũra. Ĩĩ nĩ tũũhingũre niĩ nĩ ngũhoya Ngai tũũhingũre. Tũrahingũra o rĩu ona ti atĩ nĩkĩ. Tondũ ndĩrenda ũrore thimũ yaku thaa ici thaa ici ũnjĩre ĩna mbeca cigana. Oro rĩu. O rĩu. Nenge kana nyitĩrĩre? Reke reke ndore. Kenyitĩrĩre. Eh, nĩ noigua nĩ mbici. No rĩu ciana rĩ, ciana nĩ maikara mũno. Mauga mena ũmwe. Angĩkorwo nĩ makĩte rĩ. Kwamba kũnga. Mĩaka igana. Aya. Atĩ tũrahũrĩrwo maita na cigana? 300. Ehe. Ĩni kũrĩa kwa rĩrĩ. Gwa gũtatua. Tatua tatu tatu. Business number nĩ 150 150. Yes. Account nĩ namba ciaku ithatũ cia mũnyaka. Eh. Ĩni rĩu mbeca iria ũgũikia harĩa rĩ kuma Yes. ciringi 10 nginya 1000 rĩ. Yes. Weka atĩ harĩa rĩ. Ũgetundĩka. Ũkahũrĩrwo maita na 300. Na 300. Imokamaka tondũ wa rĩrĩ. Ndaigua ndĩrona ngĩhũrĩrwo. Mwana ũmwe Nĩ mũndũ mwana. mũndũ wĩna 280,000. Kaĩ atarathikĩrĩria nyina. Rĩu kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Nĩ warora? Wanĩthate. Aca rora wega. Coka ũkuo. Ndore kwa message. Ĩni no ruta rute kana ũrore kwa balance. Gakorwo nĩ gakũmonda ũrute rute please call me. Okay. Aya o rĩu na ihenya. Na ihenya. Ĩni. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Ũkĩreherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Nĩ tũgũthomerwo mohoro ma thaa cigana? Mathaa 7. 7. Nĩ Dun. Dun wainaina. Atĩrĩa Wanjikũ Koinange kwĩranĩra kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa. Yes. Lea Wanjikũ Koinange. Oh, he. Ĩni. Aha. Na kwĩna oha gũkuo ũgitĩri ciranga gũkũ Nairobi. Ĩci ũguo ti ũgitĩri no nginya ũrorwo. Tĩri nĩ ũkwenda kũrorwo tondũ wa rĩrĩ. Andũ nĩ marathumbũka mũno. Yeah. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Ditrex kuma Pwani Oil. Thabuni wa Ditrex nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Ditrex nĩ thabuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na famĩlĩ yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Ditrex Aloe Vera, Ditrex Cool Mint, Ditrex Pine Drops kana Ditrex Yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Ditrex Medicated Soap kuma Pwani Oils. All right. Pesa pesa pesa. Tuigue kana mũnene. Mũnene kana nĩ Mũnene ũrame. mũnene ũguo arauga. Eh. Mũnene nĩ warora? He. Ĩ? Echa. Ate? Ĩ. Ate atĩa? Ndikare thĩ hanini. Ndũgĩikare hau. Rori-inĩ. Kahiga igũrũ. Kahiga igũrũ hau mwarũgama hau bara-inĩ mũtanakinya mũiga. Na marĩthiĩ rĩ ĩkũngiura. Kĩhingũrĩre kĩnanda kwenda nake moko igũrũ. Atĩ atĩa? Oh, aramba kũhoya amenya ti thirĩ ndũrakomba thirĩ wa gũthamio. Ĩĩ ndirakomba wa gũthamio nĩguo ndĩrauga. Arora moko igũrũ arauga nĩwe nĩwe aragwetwo harĩa. Ai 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 ai. Eh? Bici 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 wa Nyeresta. Hau bici magwetaga atĩa? Manjĩtaga Maina. Maina. Ĩĩ. Na gũtirĩ maina mũru. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Cioka rĩu cigana? Cioka 2 cioka 280 280. 280,000. Eh. Nawe mbere ĩyo hau Mpesa uma na cigana? 4,000. Ah, uma topu haya 4,000 na corona. Ai. No kũgeria gũthĩ. Eh, umaoni, eh, umaoni brother. Ĩ ndiakorwo nyendaga kũiga kamũkawa. Ya, rĩu angĩkorwo ũcĩvĩte inya nĩ ndakuongerera, rĩu wĩna 294,000 Kenya shillings. Thank you very much. Nĩ ndakũra nĩ ũkũhingũra wĩra. Nwacha nĩ kũhingũra wĩra na nĩ ngũhingũra. Ona bucĩrĩ ũgũkĩhingũra na kũu mũiga nĩ njũĩ nĩ kũrĩ tũbũri twega mũno tũrekagĩrĩria na kũu gĩthaka. Rĩu nĩrĩo nĩyo ngũroka gwetha. Ĩĩ nĩ rĩu ũkũroka gwetha nduka. Na rĩrĩa tũrĩũka na kũu no nginya tũgoka tũnyue cai. Ndiũĩ wahingũra mũkawa nĩ ũgatwandĩkĩra gũkũ gwa 20014. Ĩĩ nĩ ngakwandĩkĩra message na ngwĩre ũke ũrĩe. Nĩgetha njũke ndete tũirio twega. Nĩkĩ wendete kũruga mũno? Niĩ nyendete kũruga mũno ngũkũ. Gakũkũ, ehe. Tũthambutha. Wow, ii tũthambutha. Na chips ũguo. Woka raini o ĩrĩa tondũ ndĩ wa waru-inĩ kĩna ngobu. Okay, thank you, welcome. Thank you so much, welcome. Na nĩ ũrageithio nĩ ndereba. Mũrehe, mũrehe. Okay. Ĩ madamu ndarenda kũngeithia. Ngai mwathani. Oi, nĩ atĩa kũrathiĩ? Kũrathiĩ ũguo baba witũ. Niĩ ona hũrĩte parking Ngai. Atĩ atĩ? Hũrĩte parking hau ndĩ rĩu. Rĩu mwĩkũ? Ndona rĩu nĩ tũrathiĩ kũhingũra thaa ici na ambĩrĩrie gũseduce. Rĩu we wĩtagwo atĩa? Rĩu rĩ. Ĩĩ. Twĩ na gũkũ mwena wa Njaka ĩ. Ĩĩ. Rĩu ona nĩ ndathamia mũthuri ĩ. We wega karori gaku nĩ gagũthamia. Ndiũĩ kana ngũtuĩka cani yake kuma thaa ici. Rĩu ndakwĩra rĩu wewe ũmenye rĩu we wĩna kismat nĩ gũthamia mũndũ wĩna mbeca. Sasa, thank you mũno, thank you, thank you. Wĩtagwo atĩa? Njumĩte Gabaru njĩtagwo Mofire. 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 Wangwane. Na rĩu karori gaku getagwo atĩa? Getagwo Kanta KBA. Kanta KBA. Ũtegagĩra kũ? Friend. Eh? Atĩ ũtegagĩra kũ KBA? Ĩĩ niĩ ndĩgategagĩra rĩrĩ. Ndĩgagĩra mwena wa Gabaru Kĩmahũrĩ. Kĩmahũrĩ. No gwitũ nĩ njeti. Ehe. Ngai mwathani niĩ ona ndiretĩkia. No warĩ erĩ no warĩa ndũ ndiakĩmenya nĩ mahĩngĩcani. Mũkũrũ wakwa ĩ. Atĩ ĩ geithia mũkũrũ waku mũnene wa Mofire. Etagwo Mama Mo. Mama Mo. Rũcio ũngĩ etagwo Sambijo. Mũthee. Mũthee etagwo Sambijo. Kabisa. Me mwena ũrĩkũ? Me mwena wa Gabaru Njeti Kĩhenja. Gabaru Njeti Kĩhenja. Ĩni. Ah, hau nĩ hega. Nyina wa mũnene ha? Nyina wa mũnene ũcio wahota na mbeca ĩkũ? Arĩ o haha nĩ mũkwaria o rĩu. Nengera madamu. Madamu e ngari-inĩ. Ngari-inĩ. Hello. Hello, Akeruba. You. Wĩ mwega. Kwaga biũ madamu. Eh, kaĩ kweri nĩ wakĩndokeria mũnyaka ĩ. Mbeca ciothe rĩu nĩ inyuĩ mwĩnacio kũu Njaka nĩ inyuĩ mũroiga. Muoya. Eh, geithia kĩhenjo mũno. Na ũmenye Kismati gĩoka ũkiuma gũkombora ũgĩthiĩ gwaku. Ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ. Ii. Akarĩa rĩrĩa tũgathiĩ gũikara mũiga. Atĩ atĩa? Ĩĩ nĩ Ta horahoria rĩndiũ. Twakinya. Ta horahoria rĩndiũ yaku. Horahoria rĩndiũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ii. Ona ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ. Ta horia kameme, horia kameme. Ndahoria. Kahoria ĩĩ he atĩ wamwĩrĩte atĩa? Ndamwĩrĩte rĩrĩa tũgathama tũthiĩ tũikare mũiga rĩ. Eh. Hĩndĩ ĩyo nĩguo akarĩa mbeca. Ahoria karĩkũ? Tiga kũhoria volume ya thimũ ndĩrenda ũhorie kameme kau ga kanta. Ngari ka ngari. Horia horia volume, horia volume. Reke horie. Horia. Ndereba horia. Wahoria Mobaya ũtwĩre. ndũhori rĩndiũ. Ona nĩ ndauma. Ĩ uma, uma rĩu guo. uma. Cuhũka. Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Ehe. Gũkũ ona ndĩrarũgarũga andũ mararigwo kaĩ arĩ kĩ gwathiĩ na mbere. Marigwo kaĩ mũtumia ũcio arekia. Na ti wa area. Rĩu we wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Purity wa Njirũ. Purity kwanyu nĩ kũ? Gwitũ kũrĩa njiarĩirwo. Ũciarĩirwo kũ ii? Niĩ njiarĩirwo Karogoto Karatina. O Karogoto Karatina. Ĩĩ nĩ mũtumia wĩtagwo nyina wa Gacini. Ĩhĩ. Kana Charity wa Ngũ. Kana Charity wa Ngũ. Ĩĩ. Mũgaciaranĩrwo na Tũgaciarĩrwo na brother ĩmwe ĩtagwo Gacini. Ĩhĩ. Aikaraga Thĩka, arutaga wĩra Thĩka kũu gwa Securico. Gacini nĩ ahikanĩrie? Ĩĩ Gacini na mũtumia na kamũmĩrũ. Ah, nĩ akĩiganĩre he. Oh, araikiri mũmerũ. Araikĩtie kamũmĩrũ. Ah, he mũmerũ reke agĩtindĩkange he. Kamũmĩrũ keho. Cianĩirwo na airĩtu anana. Atĩ oh na airĩtu anana. Eh. Eh, mami wanyu nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa kũrathiĩ. Na rĩu we no igua wĩ kamwe. Mam- Mũthuri rĩu nĩwona rĩu ndĩrarĩmaga na gũkũ nake arĩ wĩra na wakĩigua rutaga mĩkawa ngamba ngathimĩra ngauga atĩrĩrĩ. Nĩ ũgũthimĩra tondũ nĩwona hau ti hega we. Eh, ndikae gũtunywo mũndũ na nĩ gũkũ no kũrekia mbegũ. Ĩni rĩu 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 twakuhanĩrĩria rĩ. Na arariuga na kũu stage nĩ aihũrũrũ. Ĩni kwanza customer nĩ ũrĩa mĩkawa ĩ maũndũ. Wee kwanja Nyĩrĩ ĩno nĩwaigua nĩguo ĩ maũndũ maingĩ. Nĩ aya koguo Nyĩrĩ ĩyo nĩ gũthandũra kweherera kweherera. Na korwo nĩ akwĩra nĩ hakoragwo tiga nĩ harĩa arathitathita rĩ. Ĩ akoragwo ha ĩ. Nĩ kuga ndungata ya Ngai mũnene. Atĩ atĩa tondũ akoragwo ha ta njĩra. Hau ũguo akwĩra nĩho hau reke reke hau akwĩra nĩho. No we aca no wewe nĩ ũtungataga Ngai we nĩwe ũngĩaria ma my dear. Hau ũguo hau hau Nyeri ta hau ũguo. Kaĩ akoragwo handũ mba-inĩ. Nĩ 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 kĩra nĩ ndukanu. O nĩ gũgĩtũragio nĩ mahoya. Gĩtũragio nĩ mahoya nakuo kũu rĩ. Ĩ. Kũrĩa kũũru mũno. Ĩ ni tondũ rĩu akĩhetũka ũguo rũhĩpa. Ĩ nĩ kũũria na kũu nĩkuo mathiaga gweterera arĩa meka atĩ. Haya. Oh, ĩ. Rĩu cigũkinya hau na nĩ mũthenya rĩu nĩ twĩke atĩ tũcoke maru-inĩ. Ĩ nĩguo ma. Koguo ah la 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 koguo ũcio nĩ Ngai wa gũtharĩra. Au nĩ Ngai ũtharĩte rĩu. Ũkĩmenya ũyũ akũmbũka kũu na njui cia kũrĩa Ndendani Kĩmathi. Rĩu ũkĩamba gũkinyĩra mburĩki. Rĩu gaka kana kena mĩaka igana? Kena mĩaka ĩnana. Eh. Ah, hey, top. Ningĩ ndũgĩkorwo umĩte karati no ũkorwo ũgĩcũnga ũguo atĩ kĩ kĩ kĩ. Nĩguo. Ĩni no. Ai ai. Koguo rĩu nĩ ũgwĩbanga. Rĩu ona mũgũkĩruta wĩra na kũu mũigana no kuo mũraikara. Rĩu wĩbange ũguo kĩ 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 maũndũ magĩre. Nona in fact by the way rĩu nginya wĩra niĩ nĩ ndagũthondekera wa hau koguo na rĩu nĩ ũgwĩbanga nĩ ũkuongerera kana. Nĩ gagũka Ngai arĩ kuo. Ngai akĩrĩ kuo tondũ angĩkorwo ũretigĩra kũraihu rĩ. Rĩu nona rĩu areherwo haha tondũ rĩu nduka araiga kũu mũiga. Ai ai koguo niĩ ndikende na maũndũ mana kũu Nyĩrĩ tondũ nĩ ndaigua nĩ hiũi. No Ngai arĩ kuo arĩ gĩtĩ-inĩ nĩ amahoragĩria. Tũhorera gĩthogoro. Nĩ kwega. Tiga rĩu nĩ karaini kau gũtukana. Na mũthuri rĩu waku. Oo. Ngai akwenda na akũrathime na kũu mwathamĩra mũthereme na wĩra ũrĩa mũkwanjĩrĩria ũthereme. Amen. No nĩ kĩhenjo mũno. Nĩ ngũmũgeithia mami witũ. Sawa sawa. Thayũ. Njũkĩre mahiga-inĩ. Ũkĩra. Ũkĩra, ũkĩra. Ũkĩra mũinũke. Ũkĩra rĩu. Ndũngucie. Igwe, igwe, haiya. Ndũngucie. Haiya. Nĩngũkwamĩte thĩ. Nĩ ũguo. Thank you. No we ndũnatwĩra kũu nĩ kũrarĩ kũhiũ kũu ũrarĩ. Kũu nĩkuo kũhiũ gũkĩra mbere. Ũrericire ta mwana wa kahĩĩ. Nĩ Ngai. Thank you, thank you mũno. Thank you. Asante sana. Igwe ndereba na ũrĩa araiga. Thank you baby top. Nĩ No kaĩ mũtumia nĩ amwanĩka ĩ. Araiga, we. Kũu nĩkuo mathiaga gwĩka atĩ. Ahiũrĩtio. Marĩhwo. Ahiũrĩtio. Nĩguo arauga. Marĩhwo. Auga hetagwo atĩa hau? New Star. Tũgathiĩ tũcũthĩrĩrie twĩ hanene. Tuone ũrĩa marahiũrio. Nyeri Star. Haiya, onakuo no kũrarũgamwo. Ĩni tũcũthĩrĩrie twĩ hanene tuone ũrĩa gũikarĩte. Tuone mũhiũri ũrĩa marahiũrio. No mũtumia Nĩ kanicireke wendo waku ũikare. No rĩrĩ, andũ arĩa mũtumia ahĩtie rĩ, nĩ amwanĩka. Aca. Mũthuri ũyũ ndaugaga kũrĩa arutaga wĩra. Nĩ iga. No ndekugaga nĩ kũũru ũguo. Ndakuga nĩ gũtukanu. Na gũkũ rĩ, atĩ andũ nĩ mathiaga gweterera. Mũtumia aramburania ũhoro na tiwe ũrutaga wĩra. Ngai nĩ egũtũgitĩra tũgũkiuga atĩa. Nĩguo nĩguo nĩguo. Ha ha ha. Icio nĩ mbũri No nginya amũgitĩre. ithatũ. Mbũri ithatũ cia haha reke tungũre arĩa maingĩria mbũri ici ithatũ. Na ihenya. Nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi. Ndĩ ndwanyita Gĩkũyũ na Ĩni, Mũmbi. Gĩkũyũ na Mũmbi. Nĩ ndona rĩrĩ Abigail Gathoni wa Njũgũna. Ĩni. Gilbert wa Werũ wa Kĩmani. Very good. Mũrugi wa Kĩmata. Ndereba ya boss. Ah, nĩ weyo. Ndereba ya boss reke ambe horere ũguo. Thĩna mũtheri. Thĩna. No rĩu no nĩ kũhinge matirarĩra mũno. Nĩgũtukire, nĩgũtukire njetereire ndonga Ngũria kĩrĩuma-rĩ, ngũria kĩrĩuma-rĩ, thĩna mũtheri, ndereba ya mũnene, thĩna mũtheri, thĩna mũtheri. Thĩna. Ah, rĩu gũtirĩ na ma problem tondũ rĩu rĩ kũrakĩinũkwo tene. Nĩ gũtirĩ gũtũgũterera mũndũ. Unaweza ukatatua tatu tatu tũkonyorerwo mbeca icio na cihũrwo maita na magana macio. Maita matatũ tondũ wathiĩ harĩa paybill ũgekĩra 150 150 account ũgekĩra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka ũgatũma kuma ciringi 10 nginya 1000. Ah, mũndũ ũgwĩtwo James Mũnyua, asante sana. Winnie Thogori, asante sana. Felista Ndũngi, asante sana. Mũthia. William Njagi wa Tetu. Thank you. Ithuĩ kwĩ mũndũ tũhĩtĩirie. Gũtirĩ mũndũ eh? Kwĩ mũndũ tũhĩtĩirie. We he kĩndũ Kwĩ mũndũ twaruma. Ithuĩ rĩ kwĩ mũndũ tũhĩtĩirie. Atĩrĩ hĩndĩ ũkumĩte nja ũguo rĩ.